Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV na matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayo thayo thayo. Tagwo Michael Njenga gwitu mwi muto manjitaga Njenga wa Boino muthenya ni njugaga ndi thayo tondu ucio niguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria wa Gĩkũyũ wa Rũma. Chabaira, good morning. Good morning. We nĩ wĩtĩtwo Limuru? Aca. Ndaigua andũ ngoro ciao iria ũrĩ Limuru. Twarĩ na Kĩoni na tũkĩrĩkanĩra ndigathiĩ. Ũkĩmwĩra kinaga ubaga ndigakorwo kũu? Ngĩmwĩra ndigathiĩ. Nĩ ametĩtwo Limuru ĩno? Thamu nĩ njona mweci nĩ agũtwĩra kana kĩna invite yake. Ndirĩ ndĩramenya gĩoko. Kĩu nokĩo ndĩratuĩria. Kĩruru. Tũkwenda mũno kũmenya ũhoro ũcio gĩoko kĩu rĩ. Na rĩu ona kĩũria kĩũru nĩ rĩrĩ, recommendations kwa mũhiano, if there are going to be recommendations, cio igũcoka itwarĩrwo itikũnengerwo deputy president. Have they communicated atĩ deliberations iria twĩ nacio, tondũ uyonere kũrĩ wabici igĩrĩ haha thingira wa iregi haha, tondũ ndĩrorĩtie kĩũria kĩu Sudi mũthenya wa ira twarĩ nake kũrĩa, twakĩmũria mawoni make tondũ nĩaraigua kwĩna Limuru thirĩrĩ. Augire ndũĩ rĩu wabici iria hihi mangĩtwara mawoni nĩ kũrĩ kingpin wao wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Na copy ĩyo magĩtwarire president. Koguo no wabi nacio, those are public offices. Ndũgũtwara tondũ wa wendo kana gĩtĩo, nĩ they are public offices. Nĩ wabici cia mũingĩ. Nĩ wabici cia mũingĩ. Ũrĩa we nĩũĩ nĩ twaragia directly tũkauga open letter to ithuĩ no twarĩrie andũ acio othe, haha twĩ nawe platform ĩno twarie ta ũrĩa twanaria ũhoro wa gĩthomo kĩahingũrwo atĩa, ta ũrĩa rĩu tũkuga ũmũthĩ andũ arĩa othe marakuirwo Old Kijabe kũrĩa Mathioya no magũrĩrwo mĩgũnda ĩngĩ ya exchange, mũndũ agũrĩrwo. That's an open letter. Tũngĩra tũtire tũkĩandĩka indo tiaria ĩ matiaigua kang'ata ndaigua no ambĩrĩrie rĩu kũgĩa na mĩbango ĩyo. Ngwĩciria nĩ njĩra nyingĩ. Anyway, Anyway. Ndiĩtĩtwo. No mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo tũkĩhanda mĩtĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ maũndũ megiĩ renewable renewable energy, energy. It's the in thing. Na Kenya, well, tondũ mũthenya onakorwo nĩ njũĩ nĩguo tũtonye discussion-inĩ, ira twarĩ na discussion na mũthuri wĩtagwo Dr. Patrick Bataru. Dr. Patrick Bataru nĩ agĩthomithia ũhoro wĩgiĩ sustainable development na renewable ĩ maũndũ macio mothe na energy transition and all that. Njenga Africa ĩrathũkia tu gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa rĩera, only 4%. Matongoretio mũno nĩ South Africa. Ithuĩ no menya tũrathũkia gĩcunjĩ gĩa kĩ 0.000000000%. Koguo no nginyagia The problem na ngwĩciria Kang'ata nĩ marĩrora maũndũ macio nĩ mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere na gũtũmĩra coal, fossil fuels, kũu marathũkia rĩ nĩ trillion, nĩ dollar, nĩ trillion dollars. Ndiũĩ kana kwĩna kĩndũ ta kĩu, no mabũrũri marĩa matarathũkia rĩ matira access mbeca icio, tondũ nao arĩa nao nĩ marenda gũthiĩ na mbere na gũthũkia rĩera no matirenda indo icio tũcihũthĩre ithuĩ. Tũgũciarĩrĩria kĩtũtagumie tũingĩre ndereti-inĩ ũmũthĩ. Aroma 12 kamũhari ga 9 na 10. Aroma 12 9 na 10. Wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga. No igua? Wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga. Ũhinga. Thũragai ũndũ ũrĩa mũũru naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Amen. Ũtĩe ũrĩa ũngĩ. Ũtĩe mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, His Excellency. Karibu sana. Turuga cia mbũri nĩ hĩa. Thank you. Karibu. Asante. Karibu, karibu. Thank you, Michael Njenga. Na my brother wa mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Yeah. Karibu sana, geithia andũ no twĩre nĩkĩ mwatũkĩria kũrĩa Rware. Metumi. Nĩ Metumi, sorry, Metumi ndigi magũrũ, na nĩ njũragia gwetirwo ũguo nĩkĩ ndigi magũrũ. Nyambe ngeithie andũ a Murang'a, particularly arĩa twĩrĩgaine nao. Tũrarĩ mũthenya wa Saturday, twarĩ handũ twĩtaga Kimorori Wempa kũheana kandi twĩtaga cia Inua Mkulima. Ngwĩciria nĩ tũgũciarĩrĩria makĩria. Ici nĩ kandi cia arĩmi a maembe na iria, arĩa metĩkĩre kũingĩra cooperative kana matwaraga iria rĩao kwĩ ndĩri, tondũ meciria maitũ nĩ mũrĩmi wa kawaida, mũtumia ũcio wa gĩcagi, ta ũrĩa ithuĩ mũndũ ta gavana kana hihi ona inyuĩ mũthiaga City Park Market mũkaheanaga kandi, mũgaswipe, ũkaheo indo. Mũtumia ũcio nake rĩu tũmũhe gakandi kau, onake no athiĩ supermarket ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio, aheane kahĩtũkio ũguo, aume na buba ya mũtu wa ngano atwarĩre ciana. So kũrĩ matoete kandi, atumia acio na athuri acio. Hĩndĩ ĩno twaheanaga cigĩtigwo obici, rĩu tũrametĩra harĩa hetagwo Kimorori Wempa na magĩũka na tũkĩmahe, no kũrĩ ciratigarire, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthiĩ gũciheana. Wa kerĩ, mũthenya wa Sunday tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa, Mbiri Kĩharũ, area yothe, na nĩ area nene mũno na ĩna andũ aingĩ mũno. Thikũ ici ndĩrarĩ na maternity, mũtumia angĩratuĩkire mũritũ arambataga kuma kũndũ twĩtaga Kayuyu, Gĩkuũ, Marewa, agathiĩ nginya Murang'a taũni level 5 hospital, na nĩkĩo thiaga Murang'a ũgakora ĩiyũire andũ aingĩ mũno, tondũ area icio ciothe cithiũrũrũkĩirie Murang'a itikoragwo na facility cia ũgima wa mwĩrĩ ũngĩnyihanyihia mũhatĩkano kũrĩa Murang'a. Koguo rĩrĩa tũrahingũrire maternity ĩyo, mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa maũndũ manjĩrĩirie Kambĩrwa na Rokotwendi, nĩ hĩndĩ maragĩire na maternity ya mbere, na ũndũ ũcio ũrarĩ wa bata mũno. Then mũthenya wa Monday tũrarĩ Ihura Stadium. Kwĩna andũ ma affectirwo nĩ landslide na floods Murang'a kũndũ ngũrani ngũrani. Nĩ tũramaheaga support ĩrĩa ithuĩ as a county tũngĩmahe, mũndũ wothe ũcainĩirwo nĩ Red Cross, tondũ tũtingĩkĩoya mũndũ o wothe Red Cross ataugĩte nĩma mũndũ ũyũ nĩ mũhutie nĩ thĩna ũyũ. Kwa mũhuano, andũ a Kĩgumo, Kĩgumo, area cia Kangari na Kĩnyũ na hau gatagatĩ-inĩ, kwĩna mĩciĩ ya andũ 12 yakuirwo, macani mao magĩthiĩ. Rĩu matirĩ na kĩndũ mangĩrera ciana ciao, kana mũgũnda wao ũgĩgacokia macani nĩ ũkoya kahinda karaihu. Tũramethera o mũndũ, tũramũheaga ngiri 72. Ĩĩ, ngiri 72, family icio. Kwĩna andũ angĩ maraumĩte Kangema. Nĩ magacokia? Aca, nĩ cia kũheo Oh. nĩ county. O mũndũ ngiri 72. Area kwĩna kũndũ twĩtaga Kĩirathe Kangema, Mũgũrũ ward, na angĩ maumĩte Kĩhoya. Kũndũ nĩ Mũrang'a nĩ kũndũ kwa irĩma, mĩciĩ yao ĩrakuo kana ĩrathũkangio nĩ matuĩka. Koguo mĩciĩ nao tũramaheaga, tũkamahe irio iria cikũmanyitĩra gwa kahinda kaigana ũna, nĩgetha mathiathie matukũ maigana ũna. Gwĩ kũngĩ andũ maroragia nĩkĩ gũkũ ithuĩ tũtanarorwo. Nĩ wega ndĩmere nĩ wega maranĩrie na Red Cross, tondũ mũndũ wothe tũraheire support nĩ ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ Red Cross na agathama, ĩyo kauma gwaku gakorwo ũraikara tuge primary school. Ithamĩrio-inĩ. Ĩ, ithamĩrio-inĩ. Ta rĩu acio akangĩma maraikara Kĩirathe primary, ya okorwo nĩ acio a Kĩgumo nĩ mathamĩte. Koguo mũndũ wothe ũthamĩte na Red Cross ĩgoka ĩkona nĩma mũndũ ũyũ nĩ mũhutie, acio nĩo tũranyitagĩrĩra. Ta tũrehe o hanini disaster management na preparedness yanyu, mĩtũkĩ yanyu ya rĩrĩa kwaumĩra mogwati ĩhana atĩa mwĩta county? Well, ndikwenda kuga tũrĩ igana kwa igana, aca, gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩ mwega biũ, no kwĩragwo thabarĩ ndaihu yanjagĩrĩria na Ikinya rĩmwe. Ikinya rĩmwe, na Rome ndĩakirwo na Na mũthenya ũmwe. He harĩa tũgeretie harĩa Ngai agũtũhotithia, kwa mũhuano tũkĩgĩa kĩgĩna kĩa emergency, na nĩkĩo wa mbere tũkoretwo tũkĩgeria kũnyitĩrĩra andũ a Murang'a. Kũndũ gũgwĩtwo Gĩtugĩ kwagire matuĩka area ya Ngũtũ, bamĩrĩ cigĩkuo na gũkĩgĩa na mũtino warĩ mũru mũno mũno mũno, andũ atandatũ magĩtwo kwa nĩ ũndũ mũritũ mũno. No kwa mũnyaka wa Ngai, wa mbere mararĩ na kandi cia Kang'ata Care, na kũringana na mũndũ wothe twamwĩrĩte, mũndũ wothe wĩna kandi ya Kang'ata Care, ũngĩkanagia mũtino nĩ tũkũheaga 100,000 rĩa kũgiria maithori. Nĩ tũĩ ũngĩkuĩrwo wĩ mũndũ wa kawaida, ndũngĩona mũndũ wa gũteithĩrĩria, ndũngĩona arata gũka magwĩkĩre harambĩ, na nĩ kũgĩa mathĩna thutha wa gĩkuũ. Nĩ ũkwenda gũthomithia ciana ciaku, nĩ ũkwenda gũtwara ciana ciaku thibitarĩ. Nĩkĩo twokire na kĩndũ twĩtaga na Gĩthũngũ last expense insurance. Rĩu andũ acio, family ciothe, tũkĩamba tũkĩmahe 100,000 100, icio nĩ 200,000. Tũracoka tũramahe 1 million, tondũ ĩrarĩ kĩndũ very tragic kĩrahutĩtie andũ othe a area ĩyo. Yeah. The other one, O family 500 500? No twaheire kwarĩ ngurubu nene ĩrĩa affectĩtwo. Of course kwĩ other andũ angĩ mokire magĩikĩrĩria, koguo twarĩ andũ aingĩ, na ndĩmacokerie ngatho na andũ acio mokire makĩnyita itemi, tondũ kĩara kĩmwe gĩtingĩũraga ndaha. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ other wards. Nĩgetha tũigananie Murang'a, nĩ tũraiguithanĩirie he gĩcunjĩ tũkũ allocate per ward, no nĩ kĩambĩrĩria. Mbeca ingĩ cioneka nĩ tũkuongerera. So tũra agree either atongoria a ward, mũndũ either akwenda kĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ humanitarian assistance, kana ũkwenda karagita gũthi gakĩenjaga mataũ bara cia o ward. Itua nĩ rĩa atongoria, moke matwĩre, then to consider which option tũgwĩka per ward. And the other issue nĩ areas iria ci impactĩtwo makĩria nĩ thĩna ũyũ, tondũ ti kũndũ guothe kũ impactĩtwo ũndũ ũmwe. Tarĩu nĩ ndakwĩra Kangarĩ na Kĩnyona nĩ kũgũthe mũno, Kĩirathe, Kangĩma, Kĩhoya, area cia Gĩtugĩ, area ya Mathioya. Koguo kũu kũ impactĩtwo mũno, county ĩgoka ĩkanyitĩrĩra harĩa ĩkũhota. Yeah. Tareke ngũrie, tutanathama harĩ ũhoro ũcio rĩ, kwanyu nĩ kweka, ndigwĩciria Gĩkũyũ-inĩ kũrĩ kũndũ gũtuĩkaga ta kũrĩa kwanyu mwena wa Murang'a, na ũndũ ũcio nĩ wekĩkaga kũrĩa mĩena ya Tetu, Nyĩrĩ, nona Tetu kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo wa Ndeto, matũra metagwo Thaina, Gakangangũrũ na kĩ. Hĩndĩ ya Nyachae, tondũ gwakĩaga na mass wasting and landslide, nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo exchange program. Gũtuĩka kũu kũratuĩka thirikari yoe arĩa maratuĩka affected methwo. Rĩu kũu nĩkuo maita maingĩ wakorire kũrĩa rĩu tũkoragwo yarĩ mĩgũnda ya exchange. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gavana, kwĩna option ta ĩyo? Ĩ tondũ nĩ kũĩkaine kũrĩa gũtũraga na matuĩka, kwĩna kũndũ njiguaga Victor Kĩnothia nĩ atũrehagĩra mohoro haha atĩ Njenga gũtuĩkĩte mũndũ agakoma atarĩ na macani, agakora ena rũthanju rwa macani. Ũcio macani megwake nja. Megwaku akambĩrĩria gũtua na ndararĩ namo. Rĩu rĩ, nĩ ũrona ta ĩngĩkorwo ĩrĩ mũbango wa kũu gũtuĩkaga andũ acio metherwo kũndũ kũngĩ kũu kwĩyo nĩ thirikari, thirikari rĩngĩ ona no ĩhande mĩtĩ kana ĩke ũndũ ũngĩ? Ngwĩciria nĩ rĩciria rĩega wa tũnengera, na nĩke twaranĩrie na thirikari nene, tondũ nĩyo ĩkoragwo na mĩgũnda ĩyo mĩnene. Toguo kwanyu nĩ njũĩ ũguo wagweta Nyachae, ũcio nĩ minister. Arĩ PC hĩndĩ ĩyo. PC no nĩyo nĩ Yeah, national nĩ government. National government. So nĩke tũrĩanĩria nao, tondũ nĩ ũrĩa tũngĩtĩke meciria macio maku marĩa ndona me But, mega. but yet again, governor, tondũ nĩ rĩciria rĩu rĩa Waihũra, ndĩreciria ũhoro warĩo tũgĩkũra, ithuĩ tũgĩkũra, ngwĩciria Twakũra rĩmwe. Ona tũtiganĩte mũno na ti hanene. Twakũra tũĩ Moi agĩtũhe ũhoro wa momonyoko wa udongo, tũgĩthondeka gabions. Kũhanda thara. Tũkĩhanda thara. Rĩu nĩ gũkĩte nginya indo ingĩ, ona ndwani ndũthiĩ mũno, nĩ gũkĩte mĩtĩ ĩtagwo bamboo, mĩrangi. Mĩrangi ĩrĩa Giant bamboo ĩrathiĩ kwanja. ĩkĩhandagwo. I mean, county angĩkorwo nĩ ũkuoya kandi ĩyo ĩrĩa tũkwarĩrĩria, wĩkĩrĩre andũ mbeca kandi-inĩ. What more kwanjĩrĩria kaũndũ gaka gatĩ ithuothe, mũndũ wothe wĩ hũgũrũrũ-inĩ, ĩno nĩyo mĩtĩ giant bamboo, mũndũ wothe wĩ hũgũrũrũ-inĩ, momonyoko wa udongo tuona gabions igĩkwo atĩ. Okay. Mheshimiwa. Nĩ ndetĩkania nawe. Nĩ ndetĩkania nawe, reke tũhande mĩtĩ, no nĩ ngwĩhoya reke tũhande mĩtĩ ĩna matunda. Ica ikuhĩ, Ngai ateithia, nĩ tũkwanjia kũhanda mĩtĩ ĩno ya avocado na maembe, nĩgetha ĩrute maũndũ merĩ. One, ĩhe andũ matunda. No nĩ Yeah. ĩkiura. No ĩhe andũ Nĩ matunda. kũhota kũnyita. Kendĩkie. Na kerĩ, ĩcoke ĩnyite soil, tondũ mũtĩ nĩ mũtĩ. Mũtĩ nĩ mũtĩ. Nĩ njũĩ twathoma agriculture yake twetaga fibrous roots na tap root. No kenda kwagio fibrous nĩyo ĩnyitaga Kana nĩyo ĩnyitaga kĩ? Tĩri. Tĩri wegega gũkĩra tap root, tondũ tap root nĩ Mũri wa itimũ. Nĩ mũri wa itimũ. Yeah. Ndathiĩ kĩmĩcigo primary. No, aririkana agriculture ĩyo. But in fact mũtĩ wa avocado nĩ fibrous, okorwo ndihĩtĩtie. So ngwĩciria nĩ ũkũnyita, nĩ ũkũnyita tĩri na bado andũ maũhũthĩre wĩta kĩndũ twĩtaga kĩruru. Of course kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya avocado, kwĩ fuete, kwĩ giant, kwĩ has. So nĩ tũkũrora which variety ĩrĩa ĩngĩruta wĩra ũcio wa kũ-ensure andũ a Mũrang'a. Koguo ica ikuhĩ every ward nĩ tũkũmĩhe mbeca cia kũgũra mĩtĩ very soon, na magũre mĩtĩ ĩyo na andũ maheo, nĩgetha tũ ensure nĩ twahanda kĩ matũra maitũ mothe ma andũ a Mũrang'a, na andũ a Mũrang'a nĩ mateithĩka ica ikuhĩ. Nĩ ndetĩkania nawe. Ta njĩra atĩ tondũ no tũgũcoka, twĩna mathaa merĩ, koguo ũmũthĩ tũgũikaranga nawe. Kũrĩa kwĩ mũthuri wa gwaku aranjĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ arathekirie mũno, hĩndĩ kũrarĩte njenga rĩ, itũra rĩao rĩ, ndigũtinda ngĩgweta nĩguo matigaconoke rĩ, mararĩ na surveyor, tondũ marendaga mĩgũnda yao ĩgaywo nginya rũĩ. Ndiũĩ kana nĩwaigua igũtikĩrĩ riparian. No rĩu atĩ rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarakĩrĩma akarĩma nginya rũĩ na akahanda rĩ, rĩu makĩiguithanĩria atĩ gũke surveyor oke akĩgae nginya rũĩ. Policy yaku ĩhana atĩa harĩ hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ kũrĩa gwaku? Nĩ maũndũ ta macio makoretwo magĩthiĩ na mbere? Okay, nĩ mũgarũ na watho kũhanda kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ riparian region, kana harĩa maĩ maiyũrĩte makagira gũkinya. Ona watho ũcio nĩ wa thirikari nene, nĩ watho wa environment, na surveyor ndagĩrĩire gũkorwo agĩtĩkĩria ũndũ ta ũcio ũhuanĩke. Na nĩgetha tũ ensure ũndũ ta ũcio ndũrahuanĩka, he njĩra tũgerete, na hihi twarĩkia, tũtirĩ tũrarĩkia, nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria ũndũ ũcio, no Ngai ateithia nĩ ũkũrĩka. Nĩ tũrarehire macini twĩtaga geospatial. Geospatial nĩ rĩrĩ, nĩ macini ya computer ĩranyita satellite. Kũrĩa igũrũ gũtirĩ macini cithiũrũrũkagia ciĩtagwo na gĩthũngũ satellite. Nĩ kwĩ satellite. Nĩ cikoragwo cikĩoya mbica ũrĩa thĩ ĩhuana. Thaa ciothe. Nĩyo nĩyo ĩhũthagĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Google. Ta rĩu tuge ũrenda gũthiĩ kwa mũthuri ũyũ, nĩ njũĩ, ke njuge nĩ Thika Road, ũngĩenda gũthiĩ nĩ ũhihinyaga kabatoni gagũtwara nginya hau. Map ĩyo ĩthondeketwo nĩ kĩndũ gĩtagwo satellite. Same way Murang'a ica ikuhĩ macini nĩ ciũkĩte rĩu. Thaa ici nĩ data tũroya ya gwĩkĩra map thĩinĩ wa macini icio. Twarĩkia gwĩkĩra map-inĩ, ũngĩkanoka kuga nĩ ũrenda kwendia mũgũnda kana kũũrenga, tũrĩhihinya computer. Tukona mugunda waku uhuana atia. Tungiona wi thiini wa hau urauga riparian region, hau mai mokaga, riu na tukwire hau tugwitikirio gwika subdivision kana gwika transfer ka area kau karia kahutitie thina ucio. Hihi nĩ ndioka ngũ explain ũrĩa system ĩyo kũruta wĩra, tondũ nĩ hĩndĩ tũrame set up kũrĩa kwa mĩgũnda Murang'a, na nĩ wega njĩre andũ a Murang'a ma understand ũhoro wa mĩgũnda nĩ wa thirikari nene na thirikari nini. Njoke, ũhoro wa mĩgũnda nĩ wa thirikari nene na thirikari nini. Ndauga ũguo tondũ kwĩna andũ meĩraga mathiĩ harĩa ha mĩgũnda, ĩha twĩtaga ha mĩgũnda harĩa mũndũ ekaga tuge search kwa registrar, kwa registrar, meĩraga ũcio nĩ mũruti wĩra wa county. Aca, ũcio ti mũruti wĩra wa kĩ? Wa national government. Ũcio nĩ wa thirikari nene, nĩ wa ministry ya ĩyo nene ya lands. Na angĩ kũrĩ makoragwo kũu marutagĩra National Lands Commission, angĩ acio ti aruti wĩra kĩ? A kanjũ. County. No kwĩ obici ĩngĩ o hau mbere, second floor, ya mũndũ twĩtaga chief officer witũ wa mĩgũnda na mũndũ twĩtaga director wa witũ. Ithuĩ role itũ maũndũ ma mĩgũnda nĩ kĩ? Mainly one, wona broti cia taũni, tuge wĩna kabroti, tuge Murang'a, tuge Kangari, tuge Kĩrwara kana Gatura kana Kĩrĩa-inĩ kana Kangĩma, tũbroti cia taũni icio cimanĩnjagwo nĩ ithuĩ. Ũkĩenda kwendia, ũkĩenda gwĩka atĩ Kana muoyaga igoti? Ĩĩ, rĩtagwo na gĩthũngũ land rates. Rori ĩngĩ itũ nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo surveying. Twĩ role thĩinĩ wa gwĩka atĩa? Gũcora surveying. No arĩa nĩo makoragwo na title documents, thirikari nene. Thirikari nene. Koguo rĩ, kwa mũhuano, ta rĩu ithuĩ he exercise tũreka, na nĩ wega nĩ kũndirikania ũhoro ũcio. Tũrathiaga taũni cia Murang'a, broti cia Murang'a twaciĩtaga market plots, tũkera mũndũ wothe wĩna letter of allotment ya kanjũ atũhe tũmĩkĩre kompiuta-inĩ. Nĩgetha kĩ? Ica ikuhĩ nĩtũgũteithia andũ acio othe tũroire letters of allotment, tũmekĩre system-inĩ, tũcoke tũmateithĩrĩrie gũtwara thirikari-inĩ nene maheo lease, mathondekerwo lease. Na tũmaheo lease, value ya mĩgũnda yao nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwambatĩra, tondũ lease nĩyo document ya kĩwatho ĩrĩa yonanagia mũndũ nĩ mwene broti. Na andũ aingĩ Murang'a, ngwĩciria 95% ya andũ arĩa makoragwo na broti taũni-inĩ matikoragwo na lease document. Koguo andũ maroragia nĩkĩ tũrathiũrũrũkaga tukiraga andũ kana nĩ mũndũ wĩna lease. Aca, tũrendaga one, tũgũteithie tũkũingĩrie system-inĩ atĩ ũngĩkanoga nĩ ũrenda kwendia, no kũhihinya ka button ũkonia mũndũ, mũndũ ũcio ageka transfer. Aya, ũngĩkanenda rĩu tũgũteithĩrĩrie kuona lease, tũkoya tu data tondũ nĩ electronic, tũnengere thirikari nene ĩgũ process lease, nĩgetha rĩu ũgĩe na a better ownership document, document njegega ya kuonania hau nĩ haku, na value ũkuona cianjia kwambata cia andũ arĩa mena broti kũrĩa mataũni-inĩ na thoko citũ. Of course, ona ithuĩ nĩ tũgũteithĩkĩra handũ as a county, tondũ kwĩna andũ matararĩhaga land rates, yeah? Na rĩu nĩ twagĩa na njĩra njegega ya kũhota gũbuata mũndũ ũtarĩhaga kĩ? Land rates. No njĩre andũ arĩa ene broti icio, kenerera rĩrĩa tũreka process ĩno, tondũ rĩu ndũgatunywo nĩ mũndũ. Andũ nĩma rĩmwe nĩ njiguaga mũndũ akauga nĩ ndĩ broti yathire kũrĩa, mũndũ wa county akĩndunya. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgũthira, tondũ nĩ ũrĩhotaga gũ follow your documents na thimũ. Na thimũ. Secondly, kĩu ũratũrĩha wĩ mwene broti nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Tũtirĩhagia goro. Nĩ ta mbia cigana na Aya. gũtũmagĩrwo formula ĩrĩkũ? He watho ũrahĩtũkio na wĩ mbunge ya assembly, by the way, na nĩ wega njĩre chairman wa that committee, my friend, tũmĩtaga MCA Kamutu wa kũrĩa Kamacharia, na twĩhoe nĩ njũĩ nĩ magũtũrĩkĩria watho ũcio twĩtaga na gĩthũngũ Valuation of Rating Act. Watho ũcio wahĩtũkio nĩ assembly nĩguo gũtũhe basis njegega ya kũrĩhia, na tũtimarĩhagia goro, ngwĩciria Rĩu mararĩha ũkoraga kĩ? On average, ta rĩu on average ũkoraga mũndũ ararĩha 1,000 mwaka. On average nginya amwe 1,000 mwaka, nĩ kĩndũ kĩnini, ti goro. Yeah, so my view is andũ acio rĩrĩa tũrathiũrũrũkire tũgĩka process ĩyo nĩ gũteithia ikaria Murang'a, na twarĩkia kũ set up system icio cia ha mĩgũnda haitũ, rĩu nĩ mũndũ akĩenda kwendia kana akĩenda gwĩka atĩ ũrĩhinyaga tu thimũ yaku ũkahota kuona plot yaku harĩa ĩkinyĩte. Ta twĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ na Njenga kĩarĩ mũru no tũrĩmũria. Stamp duty Murang'a rĩ, mataũni-inĩ na mĩgũnda-inĩ rĩ, nĩ ta gũkũ 4% na 2%? Ĩ watho ũcio nĩ wa thirikari nene, na kwĩ mbeca iria ũrĩhagĩra kanju, kwĩ iria ũrĩhagĩra thirikari nene, na nĩ wega ũ understand nĩ ngũrani. Rate ĩrĩa ũkũrĩhĩra, tondũ ithuĩ tũgũgwĩtia rates, thirikari nene ĩgwĩtie stamp duty. Rĩu rĩrĩa rĩu ũrendia, nĩ ndakinya kũgũra plot. Ĩyo ti itũ, nĩ ya thirikari Ya nene. thirikari. Ĩ, nĩ ya Is it thirikari nene. 4%? Ĩ, nĩ 4%. Ĩ, he mathabu marĩa mekaga. Okay, nginya mũgũnda-inĩ 2%, kana nĩ aiganĩrĩrio ũguo? Kũrĩ ũrĩa makoragwo marorete urban na macagi-inĩ. Icio nĩ maũndũ ma thirikari nene, kenjaria ma kaunti. Yeah. He maũndũ na nĩ weka wega nĩ gũikara ũkĩgwetaga ũkauga no gũthiĩ kũrora thimũ-inĩ, no gwĩka atĩa, na mwageithio mũno nĩ Joshua Mwangi. Oh, ĩ, Joshua Mwangi. He mĩtambo-inĩ mũno maũndũ ũkoretwo ũgĩka, na no twende ũtwĩre. One nĩ ũndũ ũgwĩtwo youth service, youth, ũrĩa kaunti nyingĩ ũrĩa ira deal na youth nĩ makaheo kawĩra harĩa na kaga magaikara ũguo. Ũradeal atĩa na youth rĩrĩa ũkuga youth service thĩinĩ wa county yaku? Na no tũrĩcoka tũrie digitization, tondũ no ingĩrĩte digitization mũno. Nĩ ndĩroraga mũthenya ũngĩ ngona mathibitarĩ maku, ndenda kũmenya nĩ tũirĩtu tũigana tũrĩa tũciarĩte under age tũgĩte mahu twĩ tũnini, nĩ ngũhota kũmenya kũringana na digitization ĩrĩa mwĩkĩte. No reke twanjĩrie na ũhoro ũyũ wa youth service. Ke njuge Murang'a County twĩna programs ngũrani iria cirageria kũnyitĩra mũndũ ũcio wa kawaida, tondũ mũndũ ũcio wa kawaida nĩ twagia tũmũrore na ritho rĩa tha. Twĩna iria twĩtaga wa mbere community projects. Ici nĩ iria tũnyitanagĩra na our colleagues, tũkeciria nigetha Murang'a ĩkũre ũndũ ũmwe hatarĩ ubaguzi, tũkĩallocate mbeca cia maendeleo cia o ward, o ward, o ward. Nĩ kaũndũ ndaheanĩte promise ngĩrũgama, na nĩ kaũndũ tũrageria kũhingia thaa ici, na koguo kaingĩ tũcihũthagĩra wa mbere gwĩkĩra baibũ cia maĩ. Nĩ njũĩ ti guothe cianjĩrĩirie, no gwĩ kũndũ cithiĩte na cikarĩka, na kũu kũngĩ itarĩkĩte nĩ ikũrĩka. Wa kerĩ nĩ ECD, thukuru citũ cia ECD. Ithuĩ tũtindiraga na secondary, tũtindiraga na primary, tũndiraga na natharĩ. Natharĩ citũ cirarĩ njũru mũno mũno mũno. Gwĩ kũndũ kwa mũhuano area, ciana kũrĩa maragwo hakuhĩ ikamba-inĩ, kũndũ ciana cirathomagĩra thĩinĩ wa itangi rĩa maĩ, ya itangi rĩa maĩ, tondũ thukuru yao ndĩrĩ na kĩrathi, irathi iria ciho nĩ njũru mũno. Kũngĩ na gũkũ rũgũrũ area cia mũtitũ, ta rĩu area Wanyaga hakuhĩ mũtitũ, kana kũngĩ tũrarĩ Kĩnyona, twĩna mheshimiwa ũgwĩtwo Liz, nĩwe deputy majority leader, MCA wa Kĩnyona, kũndũ twĩtaga Foro, kana Kĩnyona nĩ village ĩrĩa ĩnyitanĩte na mũtitũ, kũndũ kwĩ heho. Rĩu ũrakora ciana cirathomagĩra thĩinĩ wa ECD ya mbaũ, na nĩ kũ imagine kũndũ kwĩna heho rĩu na mwana ndangĩ concentrate. Nĩgetha tũrũe na thĩna ũcio wothe, tũkiuga twambe tũ concentrate na gũthondeka ECD citũ cithakare. Na nĩ ũndũ wa ũguo tũkona ciana citũ cia Murang'a nĩ igũthoma na kĩo makĩria. Nĩ kwĩragwo mũtĩ mwega wanja ũmenyagwo ikũrĩro, yeah? So twa support ciana icio at that level, life outcomes yao nĩ ĩgakorwo ĩ njegega. In fact, research nĩ yonanĩtie wĩ ta thirikari ũngĩ intervene better mwana e mĩaka ĩyo, maica make thutha-inĩ nĩ makorwo me megega. At that point nĩguo mwana Meciria make maranji form. So ũngĩmũhe a better learning environment, mwana ũcio maica make nĩ makagĩra. The other program nĩ rĩu ĩyo tũkoragwo nayo Kang'ata Care, ĩrĩa tũheaga kandi andũ aya akũrũ, makĩria andũ aya matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũrĩha thibitarĩ. Ithuĩ arĩa twĩ ũtongoria-inĩ twĩna kandi. How come mũndũ ũcio, cũcũ ũcio wa gĩcagi kana guka, ndarĩ na kandi ya thibitarĩ? Tũkĩmahe kandi ĩyo. Tũkĩrĩ ũcũrũ tũheaga ciana wa ECD. Twĩna mathibitarĩ marĩa tũrageria gũcenjia, kũmarĩkia mamwe marĩa magĩte kũrĩka na mangĩ marĩa tũrakĩendaga makĩrĩke. Then rĩu no ũhoro ũcio wa youth, na reke rĩu ndĩũgwete makĩria. Bũrũri ũyũ witũ tũngĩaga kũrora na kinyi, nĩ tũhĩtĩirie andũ aya anini, na andũ aya anini mangĩrĩra kaingĩ na kaingĩ. Ũngĩrora history ya mabũrũri, hau nĩho mathĩna maingagĩra bũrũri, mathĩna ma kĩũteti. Ũgakora nginya bũrũri nĩ ũranjia kũgĩa na mathĩna maritũ ma kĩũteti. Na gĩthũngũ, mũndũ mũnini ũngĩmũhinyĩrĩria nĩwe ũkosaga revolution. Ona ũngĩrora kũndũ ta Arabu, ĩno tũretaga Arab Spring, ũngĩmĩrora yumanire na andũ anini kwaga mwĩhoko. Nĩ kũririkana mwanake ũrĩa wanjĩirie ũhoro ũyũ Tunisia, arĩ mũndũ ũthomete, akaga wĩra, agĩcina, anake makĩrakara, makĩanjia ngucanio. Yauma Tunisia yathirũrũkire. Kĩingĩra Turkey, ĩgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ĩgĩthiĩ kũu kũngĩ, ĩgĩthiĩ Tunis, ĩgĩthiĩ nginya Syria kũrĩa gũtũire haro, ĩgĩthiĩ Egypt, ĩkĩeheria Hosni Mubarak. Ona ũngĩrora ona gũkũ Kenya, Mau Mau yanjĩrĩirie kũrũo nĩ anake mbeũ njĩthĩ. Meĩtaga anake a 40. Tiguo meĩtaga? So anytime society ĩngĩaga gũ create opportunity to the young people, hau nĩ ĩkoragwo ĩkĩhĩngĩca na ndĩonaga society. So not only niĩ, ona atongoria angĩ nĩ na ndĩhoe mecirie ũhoro ũyũ wĩgiĩ mbeũ nini na ũrikĩru. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩa tũngĩka tũmateithie Mũrang'a na tũmandĩke gwa county? Ũma nĩ atĩ tũtingĩhota, tondũ tũgirĩtio nĩ watho. Watho wĩtagwo Public Finance Management Act ugĩte county expenditure yayo ndĩgakĩre 35% na mĩcara. Mũrang'a tũrĩhaga 46%. Ona twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbutana. Ona ndindaga ngĩũrio kĩũria kĩu Senate, ndathiĩ ciũria cia audit, no ngarega, ngauga niĩ nĩ ngũconokera gũbuta andũ, tondũ ũngĩbuta mũndũ kĩhinda gĩkĩ nĩguo kwĩna mathĩna rĩ, twakĩanjirie kũgĩa na depression, aya mĩciĩ yanjie gũthũkana. Koguo ngauga handũ ha gũbuta andũ, kaba njĩra ngere njĩra ĩngĩ. Na tondũ rĩu nona nĩ ndagirio gũkĩandĩkana rĩ, ngwĩka atĩa? Of course we critical services iria no mwaka twandĩke ta nursing, doctors, icio ona twĩna that caveat, no mwaka. No rĩu aya angĩ, particularly arĩa matarĩ na skills, nĩho rĩciria rĩokire rĩa Murang'a Youth Service. Rĩu tũkĩhĩtũkia policy na regulations kũrĩ assembly, na nĩcio tũbuataga na ciugaga ũũ na nĩguo twĩkaga. Tũkanĩrĩra mũthenya barigici nĩ mwanake ũrĩkũ na mũirĩtu ũtarĩ na wĩra Murang'a, umĩra iharo fulani. Kaingĩ tũmeraga mathiĩ gwa cibũ, tũkagania Murang'a na location. Koguo andũ maumĩra location-inĩ fulani, tũgatũma officer aitũ, tũgekĩra ballot ciandĩkĩtwo yes na no, mũndũ akaingĩria guoko hau. Tũtikũrora gĩthomo gĩaku, ona ĩkorwo akinyire standard 8, bora wĩ mũndũ wa Murang'a, tũgũgũthikĩrĩria. Woya yes, ũkaingĩra program-inĩ ĩtagwo Murang'a Youth Service. Tũgacoka tũgakũhe rĩu wĩra wa kũhataga taũni citũ na block drainages, tũgakũrĩha ciringi 400. 100 ti Mũthenya. rĩaku, ĩĩ, 100 nĩ rĩa mũciari. Nĩkĩ? Nĩ tũrenda oco gũthomithia ciana ici gũtĩa aciari ao. Nĩ Bibilia yugaga tĩa thoguo na nyũkwa. Na nyũkwa, nĩgetha matukũ maku maingaingĩhe. So mũtu Koguo wamũrĩha ciringi 400 o mũthenya? O mũthenya. 100 wamũruta, wamweheria 100, rĩ nĩ rĩa aciari. Waikiria mũciari. Ĩĩ. Na mũciari ndakũruta wĩra, egwake tu mũciĩ. Araikirio na thimũ? Ĩĩ, tũmĩikagĩria every Saturday. Koguo akaruta wĩra kuma Monday nginya Saturday? Nginya Friday. Nginya Friday. Ĩĩ, tũkamarĩha. Icio nĩ 2000? Icio nĩ, ĩĩ, nĩ 2000, no nĩwona O mũthenya? Mwana, ĩhĩ, 400 o mũthenya. No o 100 nĩ rĩa mũciari? Nĩ rĩa mũciari. Koguo Koguo mũciari mũciari akarĩa 5. Akarĩa 5 wiki, koguo icio nĩ 2000 mweri. Na mũciari ndakũruta wĩra, aikare. Of course nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, he kaũndũ kau twĩkĩte hau. Mwana ũyũ tondũ no mwanake rĩ, nĩũĩ no age gũkĩra kĩroko gũthiĩ kũruta wĩra. Mũciari tondũ ena vested interest, nĩ agũkĩria kĩmwana kĩa we, ũkĩra. Thiĩ wĩra. Thiĩ kĩ? Thiĩ wĩra. Ena interest. Of course, akiona kanyamu. So our view is, and again also look from this angle. Thirikari ona kĩ-intervenaga gũteithĩrĩria andũ aya. Andũ aya nĩ aciari ao. Okorwo he mũndũ wĩ greater influence he mũndũ, nĩ mũciari wa mũndũ. Rĩu tũgeka calculation, reke tũkenie mũciari, mũciari agĩe na morale ya gũtindĩka mwana ũyũ kĩ aingĩre thĩinĩ wa program ĩno. Na ta ciana cigana? Every time turoyana, tuoyaga ciana 1050. Cohort. Cohort, ĩĩ, tũmĩtaga cohort. First cohort. Cohort. Koguo twĩna first cohort, kendikie nĩgetha understand. Mahata thutha wa mĩeri 2 rĩ, tũcokaga tũkamatwara village polytechnic citũ, maganjia gũthomera kĩndũ kĩrĩa mũndũ akwenda. Rĩu kothi ĩrĩa rĩu ekwenda. Ĩrĩa akwenda, maga choose kũrĩa ũgũ choose ngwenda gũtuĩka tailor, kũrĩa ũgũ choose ngwenda gũtuĩka seremara, Hairdresser. Hairdresser, maga choose, ma choose rĩ, magathiĩ gũthoma, magagĩthoma, after tugacoka tukamarĩhĩra kĩgerio gĩtagwo kĩa NITA. Koguo aingĩra college nake nĩ mamba moranwo na mũcara rĩu? Ĩĩ, gũtirĩ mũcara. Ĩĩ, ithuĩ tũkarĩha kĩgerio gĩtagwo kĩa NITA grade 3. Na nĩ county ĩkũmarĩhĩra college ĩno? Ĩĩ, nĩ Mathomo county. maya? Ĩĩ, nĩ county. Ĩĩ, nĩ county. Ona college ici nĩ citũ, nĩ county, nĩ tũrĩ college cia icagi-inĩ, icio nĩ citũ. Wari ũhoro wa polytechnics? Ĩĩ, polytechnic. Village polytechnic. Village polytechnic. Yeah, tũcoke rĩu tũkũrĩhe, no he kĩgerio tũkũrĩha NITA. NITA twakũrĩhĩra rĩ, first cohort nĩ ĩrekire exam April, wiki April, wiki 2, na gwĩ kũrĩa merirwo mathi mekire, tondũ onokorwo twĩna village polytechnic 60 something, mathomagĩra 32, nuthu yacio, at least one per ward, eh? No kũrĩa mekaga exam nĩ manyitithanirio, koguo marekaga, let's say, about 15 village polytechnic kũrĩa mekagĩra igerio. Tarĩu number one ĩrarĩ Kĩranga Village Polytechnic, ĩ harĩa Kandara, nĩ ĩrarĩ number one. Number two ĩrarĩ Kangari, nĩ ĩrarĩ na arutwo aingĩ arĩa mekire kĩgerio. Number three Kangema, Kangema Polytechnic, eh. Number four nĩ Mũtitũ, ĩ harĩa Gĩtugĩ. So rĩu acio metereire result ciao ciume, cikuma mũico wa May. Then aya angĩ, second cohort arĩa tuoire, onao nĩ 1050. Acio nĩ marĩkirie wĩra ũyũ wa community, macoke rĩu maingĩre. Rĩu metereire gũthiĩ rĩu polytechnic. Polytechnic, na nĩ tũrametĩte nĩgetha mathi ma choose course, nĩgetha twanjie kwĩharĩria me hakuhĩ kũingĩra course. Tũrametĩte Tuesday ira. Then ica ikuhĩ nĩ tũkwanĩrĩra, na nĩ wekaga nĩ kũndirikania, Saturday ĩno ĩroka nĩ mweri cigana? Mweri 18, I think. Ĩno, so mweri 25 wa kaigana wa gatano, andũ makeyumĩria hakuhĩ na iharo ciao, nĩ tũkwanĩrĩra. Rita rĩrĩ nĩ tũgũcenjia nĩgetha tũthiĩ other venues, tondũ tũtikwenda area fulani cituĩke itiragĩa na opportunity njega ya kũingĩria ciana kũu. Koguo nĩ tũgũcenjia venues na andũ makeyumĩria mweri 25 May 2024, mathi magothe ballot, tuoe the third cohort, group ya gatatũ. Koguo group ya gatatũ tuoya, tũgũkorwo na ciana 3000. na 150 me thĩinĩ wa Murang'a Youth Service. Arĩa maingĩrĩte rĩu system-inĩ ya thĩinĩ wa system ya Murang'a Youth Service. Yeah. Ta njĩra atĩrĩrĩ, transition. Oh, na ndinarĩkia, by the way, sorry. Yeah. Kĩgerio kĩauma ĩgũtirĩ. Gĩkĩ kĩa NITA. Gĩkĩ kĩa NITA kĩauma, ũrĩa ũkahĩtũka nĩ tũkamũhe 15,000 akaige biacara. Anjĩrĩrie kaũndũ. Ĩĩ, tũkamũhe 15,000. Ũramũhe ũguo kiundutho ka nĩ kĩrĩa arathomeire? Tũkamahe standard ĩndahĩtũka. Kwĩ mũndũ wa cherehani, kwĩ mũndũ wa mũtheremara, kana kamba waya, kũringana na kothi iria ciĩ kũrĩa, igũkorwo irĩ tarĩ incubation center, akorwo arĩkorwo nĩ ta kũrama njuĩrĩ rĩ, ũkamũhe mbeca cia gwĩka ũguo arathomeire? Ĩĩ, tũkamũhe. Nĩ mũkũmamenta? Nĩ tũkũmamenta nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere, ma skills icio mathiĩ na mbere gũcihũthĩra going forward. Haya, ĩno cohort wa gweta rĩ, eh? Ĩ mũndũ angiuga Kang'ata nĩ abange niĩ, as long as gũtirĩ mũcara ndigũthiĩ gũthoma, wauga waoire 1,050, tiguo? Ĩĩ. Ĩrĩa ya mbere. Nĩ marĩkia, nĩ mauga atĩrĩrĩ, mĩeri ĩrĩa nĩ yathira, rĩu nĩ mũthiĩ bori. Ĩ mũndũ ũngĩrega, mwana ũyũ angiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda gũthoma, so tondũ kawĩra nĩ gathira, tondũ no ũkorwo aikarĩte nĩ ũndũ wa gũthũkũma, no we auge niĩ ndikwenda, nĩ mũrĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũrarĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio nĩ arathiĩ gũthoma thĩinĩ wa Village Polytechnic? Ũma nĩ atĩ na twende no tũtingĩ force mũndũ, tondũ nĩ kwĩyendera kwa mũndũ. Ona gũtuĩka kũringana na data ĩrĩa tũronire, ĩyo transition kuma kũruta wĩra kũingĩra bori maraingĩria andũ 850, koguo transition ĩrarĩ 85%. 15% ĩno rĩ, ndũngĩmiuna guoko, tondũ no ĩkorwo hihi nĩ mwanake ũronire wĩra na nĩ wega, kana atĩa, nĩ no ũrute wĩra. Arĩ na kothi hihi. Kana ona hihi agĩtwo nĩ mama we Nairobi, kana akĩona njĩra cia kuma nja bũrũri. Nĩ ndũngĩũria mũndũ, isn't it, eh? As long as the transition rate nĩ 85%, ĩyo nĩ nene mũno, na na ithuĩ tũkuona nĩ success. The only ĩyo nĩ is a huge success, is a huge success, atĩ nĩ ciana nyingĩ mũno ciĩtĩkĩra gũthiĩ thĩinĩ wa Village Polytechnic. In fact, namba ya andũ arĩa rĩu marathiĩ Village Polytechnic ĩthiĩte ĩkadouble maita merĩ gũkĩra ũrĩa tweiraga hau mbere-inĩ, tondũ rĩu andũ nĩ maranjirie kũgĩa na moral wa kũingĩra thĩinĩ wa Village Polytechnic, and therefore in our view nginya amwe tũkanjia kũmanyithania, ta rĩu arĩa marekaga kothi ĩno ya mĩberethi, plumbing, tũrerire our water companies, ta rĩu okorwo nĩ Tagatanga Water, Muasco. Muasco, Muswasco, anake acio magathiaga makaheo internship kuu. Nĩ tũrageria kwaria na thirikari ĩno nene ĩno ĩreka na housing programs, amwe ao maheo opportunities ao. Andũ aya maraka irathi Murang'a cia natharĩ ici cia community projects, tondũ ũngĩtua kũrora irathi ECD icio cirathondekwo o itũra o itũra o itũra, nĩ tũrera contractor acio mahe anake acio ki Wĩra. an opportunity ya kũruta wĩra ũcio. CDF nĩ ũramarĩrĩria? Of course. Kũrĩa Ona kũrakwo members irathi. of parliament arĩa nĩ tũramera nĩkĩ anake acio maheo ki an opportunity. Remember, tũkamahea certificate, na certificate iyo nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩmahe hinya hĩndĩ ciothe kũraumĩra opportunity, tondũ nĩ mũndũ ũgereire our system. Yeah. Ta njĩra atĩrĩrĩ, healthcare, kwarĩ na mũgomo, na nĩ hĩndĩ ũratuĩka nĩ ũragomokirwo, na gwĩtuĩka mũgomo ũcio, onakorwo marĩgĩtarĩ nĩ matetagia national government, aingĩ nĩ anyu, one, aku nĩ maragomete, two, nĩ maragomokire, three, promotion nĩ matũraga manegenagĩra rĩ, we nĩ wahotete gũkorwo wĩkĩrĩte promotion na facilities iria, tondũ kwĩna indo nyingĩ maratinda maretagia rĩ, status ya ũgima wa mwĩrĩ kana health care gwaku ĩhana atĩa? Rĩrĩa twarĩ na mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ anjũria kĩũria kĩu. Jumatatũ ĩrĩga. Ĩĩ, na ndiendire gũkĩcokia hĩndĩ ĩyo tondũ wa mbere no njokerie ngatho aruti wĩra a kaunti ya Murang'a, whether nĩ nurses, whether nĩ doctors, whether nĩ clinic officers, ndĩmenyihĩirie mũno ndĩmere thank you, na nĩ ngũthiĩ ndĩmacerere ica ikuhĩ. Ngwĩciria kiumia gĩkĩ kĩroka ndona mweke nĩ ngũthiĩ ngĩmaharagĩria kũmacokeria ngatho tondũ Murang'a nĩ services nĩ irathiaga na mbere. Ndiendaga kuga hĩndĩ ĩyo tondũ twarĩkanĩire nao ndikarie na ndikwenda gũthũkĩria mũndũ. That was our strategy, atĩ gĩkeno gitũ nĩ andũ meke atĩa, matungata. Nĩ gũgũtĩa magũteire kana nĩ kwĩrutĩra? What is it that wekire gatagatĩ? Ndikwenda kuga. Ndũndũ koguo nĩ rĩrĩ. Ndikwĩragwo atĩrĩrĩ mwĩri ĩtaga nyama. No wega no rĩrĩ tau tuonie ta No nĩ nĩ gũgĩtara ona arĩa angĩ atĩ kũngĩkanahanĩka ũũ rĩ, andũ maunanaga igara njũgũa mũkaria ũũ. Ndikwenda gũtara mũndũ. Twakorwo rĩu tuonire tuonire rĩrĩ. Niĩ ngũcokeria tu Ngai ngatho. Koguo njokerie gwaku aruti services acio- nĩ irathiaga na mbere. Njokerie ngatho andũ acio maranyitĩrĩire. Ndingĩhota kũmacokeria niĩ ngatho na ndirĩ na hinya ũcio. Kũrĩ mũndũ No ũrabutire? njokeirie ngatho andũ acio marerutĩire tondũ is a huge sacrifice, na njuge nĩ ngũthiĩ ngĩmaceragĩra ngĩmeraga personally thank you, Ngai akũrathime, tondũ nĩ mĩoyo ya andũ a Murang'a maranyitĩrĩire. One. Yeah. Twakũria atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũrabutire we? Niĩ ndinabuta mũndũ. Okay. Ndinabuta Promotions mũndũ. ici maugaga tondũ yarĩ mandate yaku rĩ, nĩ ũramahete promotions? Njuge nĩ kaũndũ tũkarĩrĩria twacemania nao. Ndĩreciria gũthiĩ kũmacerera kuma next week na to tu nĩ aruti othe a Murang'a County. Wa mbere njuge Murang'a kũrarĩ na andũ metagwo cashiers, andũ matarĩ marũa, mũndũ andĩkirwo na ndarĩ marũa no no arĩhagwo na arĩhagwo na nyamũ twĩtaga manyu, arĩhagwo na manyu. Karatathi. Karatathi, ndangĩkomba, angĩbutwo na abutwo na kanua na inũke. Tũracenjia, tũramahe kĩndũ gĩtagwo marũa, contract. Rĩu nĩ andũ marathiĩ magakomba mbeca na magakombithio, na aingĩ ao nĩ marutĩte wĩra mwega mũno tondũ nĩ marathiĩ makoya indo kũndũ na makaruta wĩra mwega, na aruti acio a wĩra rĩu thaa ici nĩ maraigua rĩu makenete makĩrutĩra thirikari ya county, na aingĩ ona ti ithuĩ twamandĩkire. No ngiuga niĩ ndikũmabuta tondũ nĩ andũ ega. Ithuĩ twenda gũ protect mũruti wothe wa wĩra wa Murang'a. Secondly, andũ aya a medical care, aya mandagĩtarĩ aitũ ona aruti aya angĩ othe a wĩra a county, tũkĩmathondekera kĩndũ gĩtagwo a portal system. Tũramĩdesignire mũthenya ũngĩ hau Murang'a. Tũramera atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩenda one gũtiga wĩra, kwĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtia transfer, kwĩ mũndũ ũngĩenda promotion. Handũ ha kwandĩkaga marũa makora rĩ, nĩ marũa nĩ moraga, kana ũkandĩkĩra mũndũ ũgũthũire akaga gwĩka atĩa? Koko makinyia. Kũmakinyia. Ũndũ ũcio tweherie, kana ũkandĩka ona ndũĩ ũhoro ũcio harĩa wekire atĩa wakinyire. Reke tweherie corruption ĩyo, tũthondeke system. Mwanake, hena anake a university meka software engineering, ndĩrahete wĩra wa internship, ndĩramera thondeka nĩ system ĩyo marathondeka rĩu. Thaa ici mũruti wa Murang'a ũrenda promotion arathiĩ thĩinĩ wa computer, Akwandĩkĩra. Akandĩka, niĩ nĩ ndĩrenda kĩ promotion nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici na ici. Rĩu na ithuĩ tũthondeke system ya ku evaluate, na tuona nĩ ũra deserve tũkũhe na tũkwĩra gĩtũmi nĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ ke justify kĩ your promotion. Response So ĩgũtĩka ihinda rĩigana atĩa? Rĩu ĩyo nĩyo tũkũ establish protocol ya kũrespond, protocol ya criteria, maũndũ macio mothe. But the point is rĩu nĩ ũrĩhotaga gũbuata na kũmenya kana nĩ ũraconsiderwo kana ndũnaconsiderwo. Plus also tũgakĩrora kĩndũ gĩtagwo budget. Remember ũrĩa ngwĩrire, twĩrĩtwo mĩcara itũ ndĩgeke atĩa? Ndĩkanenehe na Murang'a Ndĩgatuĩke ĩkoragwo bloated. Ndĩgatuĩke bloated. Na Murang'a ririkana twĩ 46%. So the point is ndagĩtarĩ together na aruti acio angĩ a wĩra thaa ici mena kĩ, mena a system mũndũ angĩ apply, mũndũ ũrenda kĩ Promotion. So all these issues makoretwo makĩrĩici rĩ, rĩu no matũmĩre portal ĩyo? Na mahũthĩre portal, particularly promotions. O promotions. Particularly promotion. Na nĩ wega ũ understand promotion nĩ mĩthemba ĩrĩ. Kwĩ ĩrĩa twĩtaga automatic, mũndũ waingĩra o ũguo rĩ, he ũrĩa watho ugĩte automatic nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ ũgĩpromotagwo. No after a period rĩu ĩingagĩra merit, kũringana na merit. Rĩu the issue has been nĩ criteria ĩrĩkũ ĩdefinaga merit ĩyo. Nĩyo tũkũ establish, tũmĩke thĩinĩ wa system ĩyo. Nĩ hĩndĩ tũramĩkire, ona ndĩninĩte mweri ũmwe, yeah? Koguo ndikuga atĩ nĩ tũmĩ perfectĩte. Mũngĩtũhe, let's say, one year or so, tũmĩ perfect issues cia promotion, Ngai ateithie, after one year tũgũkorwo twa settle na twarĩkania nacio. Second point, mathĩna macio megiĩ mĩcara also nĩ maumanaga na revenue iria cirauma Nairobi na iria twĩ nacio. Remember, thirikari nene nĩ njega, no he mũrigo ĩtũhete. One, ĩranjia gũtinia andũ NSSF ĩiga igũrũ, NHIF nĩ ĩyo, kĩ kĩngĩ, housing Housing, nĩ ĩyo. That then means we wĩ mwandĩkani rĩ, no mwaka wanjie kuongongerera mbeca iria ũbangagĩra aruti a wĩra, ĩ nĩgetha ũkĩte your part of contribution ciake cia maũndũ maya. You can understand. So in a way also nĩkĩona tũkĩrũa mbeca tuongererwo mũno, tondũ mathĩna maya maumanĩte na policy ci Nairobi nĩ maratũ impact ona twĩ Mũrang'a. Koguo otherwise no ũkorage nĩ ũraga nginya kĩndũ ũngĩhũthĩra gwĩka promotion. Second, ngĩgweta ũhoro ũcio, ndĩrenda tũikĩrie ĩ. Kamira tũikĩrĩtie nĩ ũhoro wa kũrora mũruti wa wĩra in terms of mĩcara kwaga gũcererwo. Njuge tũraingĩrire county, tũrakoraga mĩcara ĩikaraga hakuhĩ mĩeri 3, 4 ĩtarĩhĩtwo. Njuge nĩ tũgeretie, ona angĩkorwo tũtirĩ perfect. Ta ithuĩ twĩrĩga gũtũmĩrwo mbeca mweri wa February, rĩu tũ mweri wa kaigana? Ĩ. Tukiragwo mwaheirwo mbeca tene. No February. Na despite that, no mwaka ndĩhe contractor, no mwaka ndĩhe thitima, no mwaka ndĩhe maĩ na ndĩhe mĩcara. Na rĩu ta njĩra, strictly speaking, mũruti wa wĩra wa Mũrang'a agĩrĩirwo gũkorwo arĩhĩtwo okay o February. Rĩu wĩkaga atĩa? No ithuĩ rĩ, he njĩra ĩrĩa tũgeraga. Ndũĩ. Rĩu thaa ici mũndũ wothe ũkoragwo na account thĩinĩ wa bengi ta Amica, Mentor, Unitas, mweri 2 ĩgĩkinya ithuĩ tũkoragwo tũmũrĩhĩte. Ici ingĩ nĩ nĩ igũcererwo Ici ti hapa sacco na cia pale. gwaku? Ndakwĩra bata nĩ andũ marĩhwo. We we nĩ we bata nĩ kĩ? Bata nĩ kĩbeti kĩingĩ. Bata nĩ- Ndũĩ wacigwĩra ndona icio ciothe. Icio nĩ sacco cia Mũrang'a, ndakĩrigwo. We bata nĩ andũ meke atĩa? Bata Kana nĩ nĩ kaba mwana. kwa arrangement. We O ũrĩa ũregire gũtwĩra ũhoro wa marĩgĩtarĩ rĩ, wa gũkorwo wathire nawe ũkĩaria na sacco ciakwa, njũkwĩra ndũĩtie atĩ mũkinya mweri 2 mũgaikĩria andũ kĩndũ. Bata nĩ andũ meke atĩa? Mũrũgamĩre hau, mũrũgamĩre hau, tũrenda Aya angĩ nĩ tũikĩrie. magũcererwo hanini. No mweri 2? No mweri 2, ndakwĩra Mentor, Unitas na Amica mũndũ akorwo ekĩte atĩa? Arĩhĩtwo. Mbeca Aya igĩrĩ. angĩ ona nĩ magũcererwo aya angĩ. Marĩcaragwo nginya ta kĩndũ kĩ mweri 5, 10? Maceragĩrwo, nĩ maceragĩrwo 10 ũguo, mweri 10, mweri 11. No matininaga mweri? Ah, rĩu nĩ twatigire kũnina mweri. Tũti, of course, tiga mũthenya ũmwe harĩ na gathĩna o kanini, no generally tũtikinyagia mweri. No rĩu ndakwĩra bengi ici ithatũ, we wathi hau nĩ ũkũrĩhwo. Mũcara wĩ hau. Ĩĩ, na ndũkamenye ũrĩa ndakũreci. Rũgamĩra hau, twambe tũikĩrie. Ciũria nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, no tũrĩcoka twarĩrie nginya ũrĩmi thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, digitization, tondũ ndwaigua maũndũ maya mothe ũratwĩra waingĩra harĩa digitization, digitization, no tũrĩcoka nyingĩ, na ona ũrĩmi onaguo no digitization wĩkĩte kũrĩa. Nĩ gũthiĩ ũgĩtwĩraga mamwe ma maũndũ maya, no ũrĩcoka ũtwĩre atĩrĩrĩ, kana nawe nĩ wĩtĩtwo Limuru na ũhoro wa one man, one shilling, one vote nĩ ũrarĩrĩrio mũno, tongoretio nĩ our very able deputy president wanakorwo kuo Senate. Ũhoro ũyũ mũthuri ti wa Matangi e senator then akĩũrehe, meciria maku nĩ marĩkũ? Na kana nĩ akarũgama governor 2027? Ucio ũngĩ nake akauga, "Please Mhesh, tujulishe about water in Ishagaki ward to Maragwa." Alex Kimani from Kia Jiroine. "Hi Kimuri, request our governor to relocate Gatogi dam site cause it's affecting us Gitungano residents." Ucio ũngĩ akauga kindly ucio ũngĩ, anyway, nĩ ngũciarĩria. Ũcio ũngĩ aroria atĩrĩrĩ, kandi criteria ya kandi ici cia Inua Mkulima, criteria nĩ ĩrĩkũ? Atĩ tondũ o ma-applyire na matirĩ maheo, nĩ gũtwĩra mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ. Ũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Inooro TV. Kĩmũrĩ kĩo tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Niunje ba no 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 na kila kindu. Tapki special. Introducing Thabki in Kamba. Tapki, kwani vamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, ekatoloke. Nyendi umwenda. Ndikwenda umwiwa na ndikwenda kwenda na alusi ino. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoi mwitu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri mũhĩtũku wa gatatũ nĩtwaheanire title deed 315 kũrĩ customers aitũ a Viwandani Estate, Sobea, Naikuru. Ririkana nĩ boti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru, na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Ũke wĩnyitĩre broti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. ISOP Properties, a culture of trust. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtwarithia ngari njerũ? Rĩu Maridadi Motors nĩ marakũhe mweke wa gũtwarithia ngari njerũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi Promotion. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgũra ngari kuma Maridadi Motors kana wĩigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative, ona kana wĩigire Maridadi Sacco, na no ũtuĩke mũhotani wa ngari njerũ mũthemba wa Nissan Days, na no wĩhotanĩre iheo cia o mũthenya ta thimũ cia moko, microwaves, bodaboda, tuktuk na ingĩ nyingĩ. Wĩhĩka narua ndũkahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Hau makeria hura 0709 888 777 kana ũcere wabici ya Maridadi Motors, Ridgeways, opposite Total petrol station. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number ni 0000073. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims, or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩnene mũndũ ũrĩte akĩonekana. Kona maithori maingĩ tondũ rĩu ũndũ ũyũ ũkũragia maithori ma aciari. Ũndũ wothe wĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro, na ũndũ wothe wĩna kĩrĩkĩrĩro no ũrĩ kĩambĩrĩria. Noro mũkinyĩre o hau. Gũkũ kũraũkĩte andũ acio atatũ makĩnjũria Kibe ĩna kũ na kuo njera-inĩ nĩ tũingagĩra. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi nasukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika ona muthuri uri na mahiti. Nĩ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia ũtukũ, na arĩa me wathe metĩkĩtie no marute wĩra ta arĩa matarĩ na wathe. Maitho timo kũhota, magũrũ timo kũhota, moko timo kũhota, meciria nĩmo kũhota. Ingĩhoya mũndũ wothe wĩna disability kana wĩna mũndũ wĩna disability amũrute na nja onekane. Othe twaranĩria nao moigaga wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Nĩ tũrathiĩ training ũmũthĩ? Aca. Batiĩ gũthiĩ obici-inĩ ngarute wĩra. O ta ũrĩa Ann Palmer aracokirie Paritosh gũkũ mũciĩ, ũguo noguo agũcokia Kinjal ta mũirĩtu wake. Namba ĩrĩa ũrageria kũhũra kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩhoretio, geria thutha-inĩ. Rĩu Sanje e thimũ-inĩ ĩngĩ. Kana we arahũrĩra Anupama amwĩre maũndũ maya? Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Gatara maternity, please tũrorere. Nĩ ndona andũ makĩaria ũhoro wa Matiba Hospital Keno, gũkerwo gũtirĩ ndawa cia cukari for the last 1 month. Ya, nĩ wega njuge Keno Hospital ndĩkoragwo ĩ thibitarĩ ya maũndũ ta ma cukari na kĩ, ĩkoragwo ĩ maũndũ ma maitho na magego, no nĩ ĩrĩ a small outpatient. Ĩtagwo atĩa? Outpatient. Nĩ ĩkoragwo ngoroba igũrũ? Ĩĩ, no njuge nĩ tũramĩthamia in the next 1 month, Ngai angĩteithia. Nĩ tondũ tũrĩhaga about 1.2 1.3 million per month rent kwĩ mwene nyũmba ĩyo. Mbeca icio no cihũthĩrwo kũgũra ndawa na gwĩka ũndũ ũngĩ. No nĩkĩ kĩa informete county gũkombora kwa mũndũ? What agency yarĩ kĩ? Kana kwarĩ na conflict of interest? Ndikwenda kwaria cia andũ angĩ. Ndauga ndikwenda kwaria cia andũ angĩ ti wega. Reke njarie rĩu iria niĩ atĩa ndĩreka niĩ ta gavana. Nĩ ũgũthamia Keno Hospital. Nĩ ngũthamia Keno In the next Hospital 1 month. In the next 1 month Ngai atũiga ho ndĩmĩtware Makenji. Makenji nĩ haha? Haha. O haha Makenji. Makenji. He thibitarĩ tũraka. Ĩĩ, nona he thibitarĩ tũraka. On your right ũgĩthiĩ na Keno. He thibitarĩ ĩrakwo. Ĩĩ, thibitarĩ ĩyo nĩ ya county na mũgũnda ũcio nĩ wa county, na twarĩkia tondũ ĩtigarĩtio hanini no gũthama tũgũthama tũtware indo ici citũ hau ciothe. Na kĩoneki gitũ kĩa thibitarĩ ĩyo nĩ ĩgatuĩka the largest hospital thĩinĩ wa Mount Kenya. Ĩno no phase 1 tondũ thibitarĩ ngũrani Murang'a nĩ tũgeretie gũci upgrade. Okorwo nĩ ta Mathioya aya nĩ tũraka Nyakianga, okorwo nĩ ta Kangema nĩ twamĩkire refurbishment na tũkĩmĩthondekera borehole, okorwo nĩ ta Murang'a tũkĩongerera wodi ingĩ, Kĩgumo nĩ tũkũmĩambatia ĩtuĩke sub county hospital njega, nĩ tũramĩgũrĩra indo, okorwo nĩ Maragwa nĩ tũrakire wodi njerũ 2, Kandara ndĩrarĩ na wodi cia gũkoma tũraka, tũrarĩkia Kĩrwara. Rĩu thibitarĩ ĩno nayo ya Keno nĩ kũmĩeheria hau tũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio, tũramĩakĩra phase 1 yambe ya accommodate maũndũ marĩa makoragwo Keno. Nĩ ũkweherera level kĩ? Ĩkorwo specialized hospital level 4. Oh. Level 4. Na Ngai nĩ mwega tondũ tũrenjire maĩ na tũrona gĩthima kĩnene mũno kĩna maĩ marĩa makũmĩ accommodate kwamba gũ serve purpose ĩno. Tũgũthiĩ o kahora nginya rĩu tũkĩmĩongagĩra facilities ĩgatuĩka one of the largest hospitals mĩaka ĩrĩũka onokorwo ti rĩu. Tũgĩthiĩ na Nyĩrĩ rĩ, Njenga reke njũrie kĩũria kĩa haha. Nĩwona wahĩtũka Keno rĩ, ũgĩthiĩ na Nyĩrĩ rĩ, ĩndona ũgĩ harĩ na harĩ na ndũnyũ ya kwendagia ng'ombe. No ndiumire nyonete ng'ombe orona ĩmwe. Nĩ nĩtũraga? Aca. No nĩ nĩ harĩ. Ndiraririkana hau. Nona gũkwendagio nyama mwena ũyũ. Ĩĩ. Rĩu tauga ũgĩthiĩ rĩu tũrathiĩ na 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 na, na thagana rĩ. Mwena ũyũ nĩ harĩ mũgũnda warĩ ho na ũkandĩkwo kĩbaũ kĩnene mũno harĩ thoko ya ng'ombe. Okay. Kana ndũrĩ ũramenya? Tũkũrora ũhoro ũcio. Tareke tondũ he mbica ndĩrenda kuona. Wauga nĩ thibitarĩ cigana ũthondekete gwa kahinda gaka kuma rĩrĩa ũingĩre wathani-inĩ waku, nĩ thibitarĩ irĩkũ ũthiĩte ũgĩcenjagia na ũgĩthondekaga? Njuge nĩ nyingĩ mũno, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Members of parliament, rĩrĩa ndarĩ mbunge na ndarĩ ũmwe wao, apart from icio ndagweta haha level 4 icio maũndũ macio twĩkĩte, imwe already nĩ ndĩku ta Maragwa. Rĩu tera nĩ ĩrĩkũ? Kũrĩa nĩ Kandara, ĩtagwo Bildad Kagia. Kandara rĩ, Kandara nĩ constituency ĩna andũ 300,000 aikari. No nĩ kũ imagine mũndũ wa Kandara angĩrwara ndangĩkoma Kandara tondũ gũtirarĩ na wodi. Gũtirarĩ na wodi kũndũ andũ mangĩkoma. Kũrĩa nĩ Maragwa. Mũndũ wa Kandara arathiaga kũndũ twĩtaga Thika, kana agathiĩ Maragwa, kana agathiĩ kũndũ twĩtaga kwa Mũbĩa harĩa Gaicanjirũ, kana agathiĩ Rũchũ kwa another missionary hospital. So for the first time tũramakĩra wodi kũndũ andũ mangĩkoma. Na kwa gũkũ nĩ Maragwa. Maragwa andũ marakomaga andũ erĩ erĩ. Gĩtanda. Gwetwo mbarĩ ya Hiti. Na kwa mbarĩ ya Hiti rĩrĩa ndarĩ MP rĩ, members of parliament watho wacenjio makĩrwo matikekage maũndũ ma county. Project cia thibitarĩ na dispensary nyingĩ cigĩ collapse. Rĩu niĩ ndaingĩra ndanjia gũcietherera gũciriũkia. Example, Kandara kũndũ twĩtaga Kagira, Gaicanjirũ, dispensary ĩyo tũramĩrĩkia. Tũrathiĩ Rĩu ĩyo nĩ dispensary mbarĩ ya Ĩĩ. Hiti. Okay. Mbarĩ ya Hiti nĩ Kĩharũ constituency Mũgũiri. Kũrĩa warĩ mũmbunge. Kũrĩa ndarĩ mũmbunge. Kũrĩa kũu nĩ Tũramĩrĩkia. ihiga-inĩ. Ihiga-inĩ nĩ Maragwa, Ngĩnda ward, na harĩ ĩngĩ ĩtagwo Nyagacũgũ. Gũkũ nĩ Gatanga Kĩrwara, nyũmba ĩrĩa yathiĩte ĩgakwo ĩkabandonwo, tũramĩrĩkia. O ya county. Ya county tũramĩrĩkia. Ũngĩthiĩ kũndũ twĩtaga example Kagongo, Mathioya kũrĩa mũtitũ, nayo tũramĩrĩkia, ĩrarĩka. Kũndũ gwĩtagwo Kangema constituency Karurumo, dispensary yakĩtwo nĩ MP ĩtagwo Ngahũ, akĩaga kũmĩrĩkia, tũroka tũrarĩkia dispensary ĩyo na tũrekĩra ndagĩtarĩ. Handũ twĩtaga Mũnunga nĩ mũgũrũ Kangema, ona nĩ tũkũmĩrĩkia ĩrĩke. Kĩgumo, kũrĩa kwa Kahubu ward, he handũ ĩtagwo Gakũyũ, ona dispensary ĩyo ndĩrarĩ Ta njĩtĩkĩrie ngũrie atĩrĩrĩ, kũrĩkia building nyũmba nĩ ũndũ ũmwe na gwĩkĩra equipment na andũ a kũruta wĩra wĩ nao. Nĩ tũrahaire new nurses, yeah? Maigana ũna maroka gũtũteithĩrĩria. Tũrahaya new clinical officers ona arĩa marageria gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote gũtindĩka maũndũ maya. Yeah. Tondũ nĩ dispensary nĩyo ĩ hau hakuhĩ nawe. Koguo mũndũ ũrĩtema, mũndũ ũrĩrũmwo nĩ nyoka, mũndũ ũrĩgĩa kamũrimũ ga ũtukũ, nĩkĩo tũroria equipment na personnel a kũruta wĩra. Reke njuge ndirĩ nao atĩ 100%. Nĩ wega admit ũguo tondũ kũrĩ ona gaps ciĩkuo, njĩtĩkĩre. Ĩno ĩtagwo Thuita, ĩ harĩa ĩkamacaria ward. Ona kana hĩndĩ ĩrakwo. Nĩ hĩndĩ ĩrarĩka. Tũtitũmĩte mandagĩtarĩ, koguo acio gũkũ nĩ Nyakianga, nĩ hĩndĩ kũrakwo nakuo gũtirĩ kũrarĩka. So njuge nĩ ngwenda more nurses. Ta rĩu Kĩgumo nĩ building ĩho, nĩ hĩndĩ tũramĩgũrĩra equipments, tũmĩgũrĩra itanda kĩ, koguo hena cost ĩho nene tũkũhũthĩra nĩgetha Kĩgumo yanjĩrĩrie gwĩka atĩa, kũrutĩrwo wĩra na other places. So njuge Ũrĩa ngugĩte, thabarĩ ndaihu yanjagia na ikinya rĩmwe. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe tũkinyĩte na tũgatũma mandagĩtarĩ na nurses na clinical officers, no ti kuga atĩ rĩu nĩ maiganĩru othe, aca. Tuona mbeca tũrĩthiaga tũgĩkaga atĩa, tũkĩongagĩrĩra. Yeah, harĩa Ngai agũtũteithia. Tondũ nĩguo tũtirihe ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩ, tondũ no taguo kweragwo atĩ ũgakora MP nĩ aka borithi, kĩnyũmba kĩa borithi na kĩhakwo marangi, no gĩtirĩ ũtongu ũkũragia, gĩtirĩ na borithi. Kũbatiĩ gũkorwo kwĩna mũtaratara ũhana atĩa? Tondũ rĩu no watuonia area yaku yothe nĩ covered, ĩna buildings teo, ngwĩciria ĩyo wagwetanga nĩ Kahumbu-inĩ, ngwĩciria nĩ Gatanga. Nĩ kĩnyũmba ndona kĩnene mũno. Gatanga. Ĩĩ, atĩ ũkorwo atĩ ona wakorwo nĩ waka nyũmba, wĩna mũtaratara atĩ nyũmba icio igĩthira they are functional, kwĩna equipments na kwĩna personnel. Ũndũ ũcio nĩ wa county wĩ wiki, kana ũcio nĩ ũndũ ũkũbatara hihi kwaranĩria na national Ũnyitanĩri. government, ũnyitanĩri na national government or other partners? Rĩu ũyũ nĩ county inyuike, tondũ wĩra nĩ wao. So our view has been, tũroka na program twĩta internship. Mũndũ warĩkia tuge nursing na ndarĩ araget kĩndũ twĩtaga experience, tũkamũhe internship. Tuona nĩ aruta wĩra wega, tũkamũ absorb. So thaa ici kwĩna, twĩna nursing interns, twĩna clinical officer interns. Tũma observe kĩo kĩao, wĩrutĩri wao. After one year, tuona mũndũ nĩ erutĩra, nĩ aruta wĩra mwega, tũgacoka tũmĩke atĩ tũmũ absorb. Nĩ mũrĩ medical training college ta rĩu ta Nyĩrĩ? Nĩ tũrĩ? Nĩ tũrĩ. Hihi nĩ nyamũ ũngĩtũmĩra atĩ rĩu ciana iria ũrauma nacio kũu igakorwo ikĩabsorb thĩinĩ wa county? Ĩĩ, twĩho, no ithuĩ tũrahũthĩra method ya interns. Twambe tũkũhe internship, tuone ũrĩa waruta, then tũkũ absorb. Ta rĩu nĩ kuona system ĩno ndakwĩra ya aruti a wĩra ĩrathondekwo nĩ an Ĩno cohort. intern. No ĩno ya Ĩno ya aruti a mũndũ wĩra kwenda promotion. Promotion. Oh, nĩkĩ? Ĩrathondekirwo nĩ an intern. Nĩ anake? Anake aya university mauma. Rĩrĩa arathondekire, rĩu tũramũhe wĩra. Nĩ ũramandĩkire rĩu? Rĩu ndĩramwandĩka. Ndametire anake 20, ngĩmera okorwo nĩ ũkwenda wĩra, thondeka system. Tuone. Tuone. Atĩ tiga ng'ano. Tiga story nyingĩ. Marũa wathomire. No, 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 no. Ndakũhe internship ya mwaka ũyũ. Twarĩ na mũcemanio nao, ngĩmera inyuĩ rĩ, we ũthomeire kĩ? Software engineering. Warĩ na kĩ form 4 kĩ ĩ mathabu, warĩ na kĩ? Akiuga ici. Bas, magĩthirũrũka othe. Ngĩmera rĩu ndĩrenda mwĩke ũũ, ũrore mathĩna ma county, wamaikia ritho, ũnjĩre nĩ ha ũngĩ automate. Wa automate, nĩ ngakũhe wĩra. Ngĩmera bas, tũkĩanĩrĩra mawĩra wa ICT. Ũmwe wao agĩthiĩ akĩhũthĩra MP atĩ ahũrĩre thimũ ndĩmandĩke, ndĩmwandĩke. Ngĩmera we ndũkanahũrĩre, ndũkana use lobbying kũnjĩra ngwandĩke wĩra, onanie na cie. Tuone wĩra waku. Reke tuone wĩra waku, tondũ this is a very critical area. Rĩu rĩ, Ũrenda solution. Solution, indo practical. Ndwenda ng'ano. Ĩ, ng'ano, no, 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 no. Ndamerire niĩ mũtigatũhe ng'ano, andũ a Mũrang'a. Tuonie ni wĩra. Rĩu magĩũka anake after 3 months, magĩũka. Ũmwe etagwo Ndaiga, arandehera software ya aruti a wĩra. Anjĩra rĩu ĩno mũndũ wothe ũrenda promotion, transfer, ona kũ resign, handũ ha gũtinda ũgĩthiũrũrũkagia marũa, ũkandĩka haha. Bas, ndona nĩ ũreciria. Nĩ ũramũikirie kĩ? Ndĩramũheirwo aca, ndĩramwĩra we ke wĩra, bata nĩ wĩra. Ũngĩ nake Trade aroka. yaku ĩrarĩ ndehera solution. Ihe solution. Kũhe wĩra, okay. Gũteithie na wĩra. Ona yake Ũngĩ nake aroka ya rĩrĩ, nĩyo rĩu nĩyo njetereire ya cattle movement. Ng'ombe. Ũkĩruta ng'ombe kũndũ rĩ, tau he gĩthĩnjĩro kĩ ngumo mũno gĩtagwo gĩa Kabati. Ũkĩruta ng'ombe nĩ he marũa ũheagwo nĩ Ĩĩ, nĩ county. Nĩ county, ĩ nĩgetha ndũgakorwo nĩ ũrakua kĩ. Ona cia kũiya kana cia ng'ombe kũiya ndwaru. Kana kĩ. Rĩu tũrameria mekĩre digital, nĩgetha ĩke atĩa, ĩapie, mũndũ ndagathiĩ gwethana na mũndũ andĩkagĩrwo marũa Ũrenda make. gũtangi ng'ombe ciothe? Ĩĩ, ndikinyĩte level ĩyo. Oh. So idea nĩ rĩrĩ, handũ ha gũthiĩ ũheo marũa physically, heo marũa kĩ digital. Mwanake ũcio ũngĩ aramathoma. Ona ĩrĩa ya thibitarĩ, nĩ ũkũmenya ndawa nĩ cigana. Ĩĩ, no rĩu nĩwona ĩyo ĩ mwena wakwa. Rĩu ĩno ndĩrenda ĩ mwena wa client. You understand? So mwanake ũcio arathondekire rĩu ĩyo ya cattle movement. Atĩ ũkĩruta ng'ombe haha rĩu no ĩyo ndĩ ĩratuĩka rolled out, nĩ hĩndĩ maramĩ perfect, nĩgetha rĩu andũ manjĩrĩria gwĩkaga ĩyo, rĩu tuone. Tondũ you see, no ta ũrĩa rĩu wonaga andũ aruti a ahũri biacara a Murang'a makĩenda gwĩka in system, mũndũ athiaga thimũ-inĩ kana ũgathiĩ kompiuta-inĩ, ũrenda kũrĩha single business permit, ndũgũtinda ũgĩũka kũrĩ ni gwĩ county. Gĩkeno gĩakwa ndĩ ta governor rĩrĩa andũ marona matungata me kũu marutagĩra biacara, ti rĩrĩa moka kũrĩ ni. Okorwo nĩ kĩndũ ũkwendaga, ũgathiĩ kompiuta-inĩ, single business permit, ũka apply, ũkona license. Ũkona. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ke tũingĩre ũhoro ũyũ. Ũyũ arauga irũngũ kuma Gĩtugĩ, nĩkĩ gĩatũmire mahinge kandi ya Inua Mkulima na kwĩna andũ aingĩ mahingĩirwo gũkũ Gĩtugĩ? Ũcio ũngĩ nake ũkoria atĩrĩrĩ, good morning Njenga, kazi mzuri mheshimiwa anafanya, but ithuĩ ti ithuothe tuonire kandi cia Inua Mkulima, nĩ kĩmenya noĩ kana iraheanwo atĩa? Na he ũngĩ nake ũroria atĩrĩrĩ, uliza governor kuhusu hizi kadi za Inua Mkulima, ni kina nani wanapewa and what are the criteria? Katuingire ũhoro wa ũrĩmi. Good, thank you. Program ĩno ĩtagwo Inua Mkulima ĩhuana ta Kang'ata Care in terms of the structure na ũrĩa ĩbangĩtwo. One, he watho wahĩtũkirio thĩinĩ wa bunge ya assembly, watho na policy, na icio nĩcio cikoragwo ciheanĩte criteria ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga kũheana motungata maya. Rĩu mbere-inĩ kandi ĩno rĩ, twanĩrĩire tũkiuga na ngathĩti, newspaper, no kwenda kandi ĩno tũtietaga arĩmi, twetaga andũ twĩtaga na gĩthũngũ aggregators. Aggregators inamaanisha dairy kana cooperative. Maũndũ nĩ maya merĩ. Dairy, dairy iramaanisha mũndũ wĩna factory yake ya iria, kana mũndũ ũcokanagĩrĩria iria andũ, ĩyo akaregister tarĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa dairy, kana cooperative ya iria. Tukiuga ĩyo nĩyo criteria ĩhĩtũkĩtio nĩ watho, andũ arĩa makwamba gũteithĩka rĩu o makĩ apply mwaka wa mbere. Nĩ hau hau rĩu tũrona hau. Rĩu aya nĩ andũ rĩu Makĩ-apply. Makĩ apply ndĩri, ĩkĩ apply ndĩri ya O nĩ ndĩri. Na cooperative ya ĩkauga ithuĩ arĩmi aitũ rĩ, nĩ tũrenda mateithĩke na kĩ na this program. Koguo ndĩri yaku ĩngĩaga kũ apply kana cooperative, ndũgũteithĩka. Korwo we wendagia iria na ndwendagĩria ndĩri kana cooperative, ndũgũteithĩka. Nĩkĩ? Logic nĩ rĩrĩ, tũrenda arĩmi a Murang'a macokanĩrĩre. Kwĩragwo kĩara kĩmwe gĩtiũraganga. Gĩtiũraganga. Mũrĩmi wa macani rĩ, endagia macani make bũrũri wĩtagwo atĩa? Ta example ĩmwe. Afghanistan. Afghanistan, Pakistan. Kana Pakistan kana India. Kana India. Kana Iran. Kana Iran. E mũndũ ũmwe rĩ, na akinyie cai wake Pakistan? Acha, metric ton ndangĩhota. Akinyagia nĩkĩ? To manyitana. Tondũ manyitana. Ĩ, AKTDA na arĩa angĩ. AKTDA na Atĩ arĩa kamũingĩ angĩ. koyaga ndĩrĩ. Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Koguo ũngĩenda gũteithia mũrĩmi wa kawaida, mũhe gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũnyitana. Ũguo nĩguo agĩaga na kĩ? Na maso na hinya. No wĩ mũndũ ũmwe hau, ndũrateithia mũrĩmi. Ĩyo nĩyo criteria yake ya mbere, andũ meke atĩa? Manyitane. So na mũkũnyitana itha mũgĩtwara iria kwĩ manufacturer kana mũgĩtwara gwĩ cooperative. Rĩu tũkĩanĩrĩra na criteria icio mwaka wa mbere, tondũ twanjĩrĩirie wĩra ũyũ last year, group ya mbere ĩkĩ apply, kwa applyirwo nĩ andũ 10, yani aggregators 10, nothe makĩhĩtũka. Kwa mũhuano, last year twarĩ na Kangari Dairy, twarĩ na New Geda, twarĩ na MCCU, twarĩ na Siche, twarĩ na Demka, ũguo maigana ona makiuga ithuĩ tũtinateithĩka. Tũkĩmera inyuĩ etererani mwaka ũngĩ ũke. Kwa mũhuano, KCC ndĩarĩ ho ĩgĩ complain. The other one ya complainire nĩ Brookside, kiuga ithuĩ nĩkĩ mwatũikia kanya mũtina apply, na ũndũ ũyũ twendaga kũwĩka mũthenya kĩ? Barigici. Barigici. Mwaka ũyũ rĩ, tũrahingũra rĩngĩ, tondũ tũthiaga mwaka rita rĩrĩ. Ingĩ ciroka njerũ, kwa mũhuano Kirere Dairy ĩkĩgumo ĩroka, KCC ĩroka, Brookside ĩroka. Aberdares ĩroka, ithuĩ tũramahingũrĩra andũ other aggregators marakinya 20, marakinya kĩ 20. Gĩtũmi kĩngĩ twendaga kũhũthĩra aggregators, cooperative kana dairy, tondũ no tu tũngĩhota kũbuata arĩmi ao na rekondi ciao. Wĩ mũndũ kĩũmbe tũtingĩhota kũmenya kana for sure wĩ mũrĩmi wa iria. Rĩu rĩ, cooperative icio tũraciĩtia record ciao, twamwĩra ta tũheni rekondi cianyu cia andũ arĩa mamũrehagĩra iria, tũcoke tũthi bengi tũ compare record ĩyo na bengi, tuone for sure nĩ ũkoretwo ũgĩtwara iria for the last 3 months. Ndũgakore we ũrokĩire mũthenya o ũmwe ũrauga nĩ ũgũtwara kĩ iria. So record ĩyo magĩtũhe, tũgĩcoka tũgĩka ũũ, tũkĩanĩrĩra arĩmi maumĩre, mũndũ ũrenda kandi yake ya Inua Mkulima. Rĩu twakompeaga record ya aggregator ya aggregator na mũrĩmi ũrĩa eka atĩa. We woka tuge ĩtagwo Kamau, tũkarora rekondi-inĩ, tuona wĩho tũgagwĩkĩra kĩ tiki, twakwaga tũgakwĩra thiĩ ũtwaraga iria kũ. Mũndũ ũmwe hihi akauga ndwaraga MCCU kana Kerere kana Kirere kana Gatanga Mwangaza, eh? Wonekana wĩho ũgĩkĩrwo tiki, okorwo ndĩho tũgakwĩra hihi ndũrĩho, thiĩ wĩre aggregator waku atũhe wũira nĩ ũtwaraga iria kũrĩ we. Na amwe nĩ maraheagwo tũkandi tu maheagwo tũkama consider. Twanĩrĩire mũthenya barigici, andũ makĩyumĩria, ngwĩciria nĩ wamona hau. Andũ meyumĩria, meyumĩria, meyumĩria rĩ, tũkĩoya marĩtwa mao. Kũmwe gũgĩũka andũ aingĩ mũno, tũkĩremwo kũmarĩkĩria na mũthenya ũyũ. Mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe. Kwa mũhuano, Kĩrwara twathire thikũ 2, kũndũ tũgwĩta Rũchũ harĩa Kandara thikũ 2, kũndũ gũgwĩtwo Gakoigo, Gakoigo nanga nĩ thikũ 3, tondũ kũu gũkire andũ tũkĩremwo kwa arĩa maragwo. Wathiĩ kũndũ twĩtaga Mũgoiri Kahuro, twathire anga thikũ 3 nĩ andũ kũingĩha. Wathiĩ Gĩtugĩ same way, tũkĩona twathire thikũ nyingaingĩ 2. Wathiĩ Kĩru the same, kũrĩa tuonire andũ nĩ maingĩha makĩria, tũgĩthiĩ nginya tũkĩ-ensure mũndũ wothe ũkire nĩ tweka atĩa, twamwandĩka. Na kwanĩrĩirwo na marendi na andũ makĩyumĩria rio mũndũ. Rĩu twarora andũ acio othe, twandĩka list icio, tũgĩcoka tũgĩcitwara gwa thirikari nene. Thirikari nene nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ IPRS. Ibandĩ ciothe cikoragwo ciĩkĩrĩtwo handũ kompiuta-inĩ, nĩgetha gĩbandĩ kĩmenyo nĩ kĩa mũndũ wa Mũrang'a, no mũhaka tũheane marĩtwa macio hau marorwo, data ĩyo ĩkĩrorwo kũ-ensure mũndũ ũcio nĩ wake wa Mũrang'a na rĩtwa rĩake nĩ rĩrabuatana na kĩ na rĩtwa na ID number. Mamwe nĩ marũgire, hihi ũgakora mũndũ andĩkire namba yake ũru, kaũndũ ta kau, kana thimũ yake nduma njega, Spelling mistakes. kana hena spelling mistake. Marĩtwa macio tũgĩcokeria aggregator, na ũmũthĩ tũraria me Mũrang'a, mamathiĩ rĩngĩ marĩtwa macio, ma-ensure nĩ marehe spelling mistake icio nĩ ciarorwo nĩgetha tũcicokie. After that tũkĩ-print kandi, tũkĩhe andũ kandi icio. Na kũrĩ matarĩ maroka kuoya. Iwe no ya Ĩĩ, Inua Inua Mkulima. Mkulima. Koguo rĩ, hena ũhotekekanu hihi andũ acio magwetha either one twĩna kandi ciao nĩo matokĩte gwĩka atĩa? Ũrĩa andũ magakuoya ibandĩ. Kuoya, ĩĩ. Second, hihi o mendagia iria mũkohoro, koguo matirĩ thĩinĩ wa system aggregator o wothe. Alternatively, mũthenya ũcio marĩ kũu, matiarĩ kuo mũthenya ũcio, no ĩkorwo Ko mũndũ matiokire arĩ kũregister. matiokire kũregister. That's also another possibility. The other possibility ya kana kwĩna andũ originally matamenyaga ũndũ ũcio wĩna hinya, makĩaga kwĩyumĩria. Ta rĩu Kang'ata kĩarĩ mwaka wa mbere twanĩrĩire andũ nĩ ũrenda kandi, kwaumĩrire andũ 20,000. Mwaka wa kerĩ kwaumĩrire andũ 43,000, tondũ nĩ mamenya bata wa kĩ Wa kandi. Wa kandi. Koguo hena possibility kwĩna andũ matara understand te kandi ĩno ũrĩa ĩgwĩka atĩa. Na bata wayo nĩ ũrĩkũ? Good. Ĩno ĩtagwo e-voucher. E-voucher rĩ, ta ici tũroyaga bataraitha. Nĩ tayo, no ti tayo biũ. One, e-voucher ĩno rĩ, nĩ county support ĩrenda, county ĩrenda kũhe mũrĩmi ĩgekĩra thĩinĩ wa kandi. Rĩu we tũgacoka tũkoya merchant, mũndũ ũrĩa wendagia agrovet kana mũhũri wa nduka na nduka ĩrĩa tũkwandĩkanĩra nao na tũmĩrore nĩ njega na tũmĩhĩtũkie na tũmĩregister. We tũgekĩra mbeca hau twĩ ta county citũ, tũgakwĩra thiĩ thĩinĩ wa nduka ĩyo, ĩtia kĩndũ kĩrĩa ũrenda as long as gĩtirakĩra mbeca ici. Tũmwĩkĩrĩire thutha wa mĩeri 3 ngiri, every 3 months tũramahe 2,400. Koguo mũrĩmi athiĩ agrovet ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ county, amĩneana, akaheo dairy meal, milking jelly, akaheo cumbĩ, cumbĩ ya na ndakũrĩha price ya cumbĩ ũcio, ũgatinio agatigwo na kĩ? Ena subsidy. Na balance ti ĩyo rĩu ndagĩkwĩra rĩu, ĩyo tiyo subsidy yoka in that form. Angĩkorwo kwa bahati mbaya mũrĩmi ng'ombe yake nĩ dry na ndakĩrĩ kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, akaingĩra nduka akaheana, akaheo cukari, ndakũheo cukari, akũheo Akũheo rĩrĩ, mũtu. Mũtu wa ngima kana wa ngano kana mũcere kana maguta ma gwĩka atĩa, ma kũruga. Agacoka gũtinio? Ndagatinio. We tu no kũmateithia. Ĩĩ, ndagatinio. Tondũ rĩu ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, Njenga, wa gũkorwo ũragĩkĩra harĩa, acoka harĩa mũico wa mweri Iria-inĩ karia rĩrĩ. Karĩa agakohorwo. No ndagatinio. Ndagatinio. Icio nĩ ciake. No tha ũiguĩte kũrĩo. Mbeca ici irauma kũ na igũcoka kaunti atĩ? Tondũ ha no nginya gĩatombe tũmenye Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na ha ketombe tũikĩrie, ketombe tũikĩrie. Nĩ gũtũhe ũhoro wa ma, irauma kũ? Rĩu ketũrie atĩrĩrĩ, mbeca ici irauma kũ Nĩngũkwĩra. Na igũcoka kaunti-inĩ atĩa na ingĩthamĩra Mũrang'a atĩa? Tũikĩrie, tũcoke kahinda hatarĩ kũnene. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ĩ nĩ ũĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũgũra mũgũnda, tondũ nĩguo ũngĩmenya handũ harĩa hangĩaraha na harĩa hatangĩaraha. Ithuĩ ta Ewama Properties Limited tũrakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa tũreta Imara Gardens, ndagĩka 5 tu kuma Matu taũni, no hutĩtie bara ĩno ya Kivandini Masinga bypass. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre, tondũ tũrakwenderia na ciringi 350,000 wagũra cash, nayo installment nĩ ciringi 400,000, na twĩna mega site visit mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni, opposite Kiambu thibitarĩ. Ewama Properties Limited. Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Rĩtwa rĩaku Ngai wakwa nĩ ihonokero, harĩ we nĩho ngoro yakwa ĩhonagĩra, matebebia mangĩngora nĩ ũnjoyaga, kĩndayaya ngagera igũrũ rĩa mathĩna. Dial star 487 star 3 hash to get this song. Rĩu nĩkĩ? Tigũtũra nyũmba ĩno mũtekũrĩha. Enough is enough. Baba ko ũtarĩha nyũmba. He kaũndũ njũĩ mũtoĩ. Ũkai. Baba rĩu kũrĩ kuo tũrehaga. Ĩni, nĩkĩo ndaratindanĩra na nyũmba icio. Mahiga magĩitĩtwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Ridge Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kireri Shopping Center. Tĩri nĩ red soil, barabara nĩ nyue, kwĩna maĩ na thitima. Thogora nĩ 920,000, deposit 300,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Thimũ nĩ 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Rĩmwe niĩ nĩhithaga ũhoro wa ma. Ũtiganu nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nginya rĩrĩa ndĩrĩaria. Mũrĩmi wa mbembe wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, ndawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Ngatho nyingĩ mũno mũno no ageithio nĩ Charles wa Sabasaba aranjĩra Ozzy Breeze Keno harĩa kwa Girivati, akauga screen ciothe rĩu kwa kahinda gaka cia Inooro TV, akauga ambia Governor Irungu Kang'ata is doing well, the Inua Mkulima uko sawa, now farmers are extremely happy, you can imagine mangoes were going into waste, sasa market iko ready. Nĩ SMS ndaihu ndũĩ gũthoma icio ingĩ ciothe. Ũcio ũngĩ akauga good morning, Jenga. Please salimia governor. Would like to understand even from other counties how this card works and what happens. Tareke twambe tuthikiririe amwe a arĩmi nĩguo tũtigakorwo no ndeto ũratũhe na arĩmi maratũhe ndeto ingĩ kũrĩa machinani. Tareke tũthikĩrĩrie. Maramenya wega atĩ maembe matirĩ matũteithia kabiti nĩ tondũ gavana na nĩkũmaka ndĩramaka na ngaigua gĩkeno kĩngĩ kĩingĩ mũno tondũ rita rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraugire ũguo kugaga atĩ maembe nĩ ciringi 16 na ciringi 7 cia kuongererwo. Niĩ ndĩrendetie arĩa manjoeire manjĩrire ndendie tani na nuthu ciringi 35 kĩndũ niĩ na tira mwana noguo nĩ mũrona nĩ ngianganĩte na maembe kahati ĩno Gĩthũrai Mũthurwa kũu guothe nginya ngarwara heho kũraragia maembe kũu. No rita rĩrĩ niĩ ngwenda kũmwĩra mbeca icio ndĩronire ti kwĩrutanĩria na ndĩrutanĩirie, ndatuire maembe mũthenya ũmwe na Ngai akĩndeithia. Andũ arĩa angĩ a kambiti makĩraria maembe kiumia kĩgima, ndatuire wa gatatũ, wa kana, wa gatano ngĩkuĩrwo na makwa ndaitĩrĩire hau barabara harĩa wokĩte hĩndĩ ya kampeini harĩa makarire hau barabara-inĩ igũrũ harĩa watonyeire mũciĩ hau nĩho ndamaitĩire tondũ ona andũ moka akũgũra. Ũcio nĩ wa maembe tu, na no tũraria ũhoro wa ng'ombe, no tũraria ũhoro wa makorobea tondũ gwaku nakuo makorobea nĩ mambatĩrĩte mũno. Ũcio nĩ wa maembe akauga atũrararagia maembe bara rĩu nĩ ũcio 35 ka kĩrĩkio ũguo nĩ anengeretwo njamba ya wĩra. Na nĩnjũĩ ona mathaa maitũ nĩ ta njenga ta gũthira marathira. Ta twĩtĩkĩrie twambe twehere oro hanini, twambe tũrie ũhoro wĩgiĩ arutani aku a ICT maita maingĩ nĩ mariganagĩra nĩ wandĩkire? Njuge nĩ nyongereire. No nĩ wega njĩtĩkie atĩ kũrĩ mendaga, nĩ mendaga terms ciao cicenjio. Yeah? Na ngĩmera ingĩenda tũthi kahora na he kĩndũ ndamongeire o kĩnini. Of course kũrĩ mendaga. So they are, ũndũ they are ũcio. Permanent kind of contracts? Aca, nĩ contract. Na nĩ kũrĩ mapushaga makĩthiĩ gacĩra kau, no nĩ ngwĩrire nĩ ũndũ wa harĩa hena kĩndũ gĩtagwo 46% atĩ nĩyo total expenditure ya mĩcara against watho wa 35%. Ngamathaitha metĩkĩre tũthi kahora kahora, otherwise twahota Koguo gwĩka ũndũ. Koguo thirikari yaku ti opaque, nĩ moĩ mũbango waku, nĩ mwaragia nao? Nĩ ngoretwo ngĩmera that issue. Of course kũrĩ ma nyonaga hihi mangĩenda ũndũ ũcio wa hau na hau. You'd imagine onawe wĩ ta governor kana wĩ mũtongoria, on one hand ũratindĩkwo nĩ ECD teachers, nĩ ũratindĩkwo nĩ mandagĩtarĩ, nĩ ũratindĩkwo nĩ clinical officers, all those cadres, casuals nĩ marenda ũmatue, ũmahe contract, you see. Hĩndĩ ĩyo no ũrathondeka, nĩ ũrahe ciana ũcũrũ, remember that hĩndĩ ĩyo no ũramathondekera irathi ciao. Ciana ciaku nĩ ũheagwo ũcũrũ? Oh, every day nĩ inyuaga ũcũrũ every day, na nĩ ciana 42,000 every day, na bado no ũracenjia irathi ciao. So my view, na nĩ ngũthaitha andũ acio akwa arata, maũndũ mothe twĩtĩkĩre tũmeke na kĩ? Na mũtaratara. Na mũtaratara. That's the best way, otherwise wahota gwĩka maũndũ meke atĩa. Of course njuge njokerie aikari a Mũrang'a ngatho tondũ revenue cia Mũrang'a nĩ ironania gaceceni. On source revenue All yanyu source revenue. Ĩhana atĩa? Nĩ ĩra perform very well, eh? Tondũ tũkĩingĩra twakorire moete 520 million. The next mwaka ũcio wokire next tũrakinyia 658. Mwaka ũyũ tũrorete gũkinyia for the first time 1 billion. 1 billion Na shillings. tũtiongereire Nĩ tondũ wa igoti. automation Nĩ ũndũ wa automation, digitization. nĩyo mainly nĩyo tũteithĩtie na hihi andũ a Mũrang'a kũgĩa na confidence magĩtĩkĩra kũrĩha mona maũndũ hihi marĩa marekwo. Nĩ wega andũ ma understand, despite ona igoti rĩu tuongereire, remember tũtiongereire rate ya taxation, kĩrĩa mũndũ arĩhaga parking, kĩrĩa arĩhaga thoko, maũndũ macio mothe nĩ 2018, nĩ price ĩrĩa yarĩhagwo 2018. Tũtirĩ tuongerera mĩaka ĩyo yothe. No rĩu kuongerera na finance Ndira plan kuongerera. That's not my vision. Meciria makwa ingĩenda handũ ha kuongerera andũ igoti, neke ngerie gwĩka atĩa? Ũkũria, o gũthika marima. Gũthika marima, tondũ ndathika marima rĩ, nĩguo tũkũhota gwĩka atĩa? Gũkĩra. Gũkĩra. Otherwise tũngĩanjia kuongerera rĩ, andũ nĩ mekũnegena. Andũ nĩ makũnegena. So it's a balancing act ya maũndũ maingĩ mũno, eh? Yeah? Na nĩ ngwenda thaithe andũ acio othe stakeholder marore njĩra na kĩ na wari na maũndũ mothe, tondũ rĩu ndahota kwĩinya batoni ĩno, tondũ ingiuga nyongerere mũikari wa Mũrang'a igoti, nĩ nĩ arakara, isn't it, eh? Nĩ ĩtagwo domino effect. Yeah, nĩ arakara. So my view, na nĩ imagine all these programs no mwaka ndĩcike Igina. tondũ ciĩna bata. Yeah. Rĩu rĩ, Mbeca ici ngĩcokera mbeca ici ici, the idea ĩno rĩ, ici cia arĩmi, ici cia arĩmi rĩ, nĩ wega wa understand the rationale kana rĩciria rĩrĩa rĩũkanĩte na ũhoro ũyũ. The rationale, first, there's an economic theory ĩrĩa ĩ rungu rwa ũhoro ũyũ. Ti ũndũ wa kuga papa papa, nĩ ũndũ ataramu manaikara thĩ maka-analyze. Nĩyo makĩmĩta theory helicopter. Ĩtagwo helicopter money theory, nĩguo kwĩrĩte. Yarĩrĩirio nĩ an economist wetagwo Mildad kũrĩa mũrĩmo. Na the idea is thirikari ĩ njĩra igĩrĩ ĩngĩtindĩka andũ mbere: na ĩke public investment kana yũke ĩsupport andũ direct. Na tũreka both, tũgaka mathibitarĩ, tũgaka ECD ĩyo, tũgaka smart city, ũguo tũrekĩra rami mataũni-inĩ maitũ marĩa selected. Icio ciĩtagwo investments. So you have smart cities? Ĩĩ, nĩ gwĩkĩra rami urban centers citũ. Program ĩno twambĩte kũmĩrũgamia nĩ ũndũ wa mbura, no rĩu nĩ ĩcokereire tondũ mbura nĩ yanjĩtie kũgwa thĩ. Icio ciĩtagwo investment, but ona ũgĩka investment wagĩrĩire wĩcirie mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ rĩ, nĩ atĩa ũngĩmũinua directly ahutio nĩ maendeleo at a very personal level. Nĩyo idea ya Kang'ata Care, tondũ Kang'ata Care nĩ mũndũ kũrwara na nĩ mũndũ kĩũmbe kana mwana wake, koguo tũgakũhe kandi ndũgeke harambee. Ũcũrũ nĩ mũndũ kwaga kĩndũ angĩrũma. Kana gagoka gakahũna. Gakahũna Kahota gũthoma. directly. You understand? Ĩyo nĩyo ĩtagwo helicopter money theory. Mwana ũcio akahutio nĩ ũndũ ũcio harĩa mũciĩ. Okorwo nĩ idea ĩno ya Inua Mkulima, mbere-inĩ rĩ, Kwarĩ na mĩrĩo na andũ magũragĩrwo ng'ombe, kwarĩ na ndeto na ngathumu, no cio mbeca icio woete ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa Inua Mkulima. Exactly. You see, neke ngwĩre the rationale. Tara rĩu nĩ wagũra mĩrĩo Nairobi, tuge budget yaku yuma 100 million, nĩguo ĩkũgũra mĩrĩo Nairobi ũmĩtware Mũrang'a. Kana rũru wagũra na kũkũ mathai-inĩ. Aya, Warehe. kĩũria nĩ gĩkĩ, mũndũ ũcio wa kwenderia rĩ, what do you think is the profit margin yake? Maybe 100%. Ona gĩtuĩke fair, mĩtue 30%. Koguo out of 100 million, 30 million. 30 million nĩ cieka atĩa? Nĩ ciathiĩ nake. Nĩ ciathiĩ na mũndũ ũyũ. Ũmwe. Aya, kũruta mĩrĩo kuma Nairobi kwanja kũmĩtwara Cairo, kũmĩtwara kĩrĩa-inĩ Gatũra na kũu guothe, transportation cost nĩ nayo kũrĩa mbeca cigana? O ta icio ii. 30 million ingĩ hatigare cigana? Ciatigara 40. 40. Mũici rĩ, ũcio ũratwara ndereba rĩ, akinya Keno rĩ, nĩ agũtithia hau na arute mĩrĩo. Atinde akĩendia mĩrĩo. Ĩĩ, kamũira akinyĩtie kũrĩa. Ũgũkorwo zero game. Koguo by the time ĩrakinya Kĩrere. Kĩrere rĩ, mũrĩmi akinyĩrwo nĩ mĩrĩo ya mbeca cigana? Ciringi 100 hihi. Ciringi, arabu ũcoke wĩre andũ mabange raini, amwe magrabu, mathũkie mũthenya. Amwe magrabu, amwe meke atĩa, you understand? Koguo ũgakora thirikari ĩbangĩire 100 million kũheana mĩrĩo, no kĩrĩa gĩakinyĩra mũrĩmi nĩ kĩndũ worth maybe 10 million. 10 million. Is that fair? Okay. So why can't ũtangĩoya mbeca icio Rĩu 100 million. Wĩra mũrĩmi ũcio rĩ, reke ndĩcingũikĩrie direct handũ hatarĩ na kĩ. Hatarĩ na mabroka. Hatarĩ na mabroka. Tũkorwo mageraga njĩra nĩguo moneke gwa kũiya, na ikĩo anga kwanyu mũtwarĩtwo magoti-inĩ. Ndikwenda gũ comment, no nĩndakũhe the rĩciria rĩrĩa rĩho na mbeca icio tũci convert into maũndũ marĩa tũĩ mũrĩmi ekaga. Directly. Directly ekaga kĩ? Agũraga irio cia kũrĩa. Cia nda. Agacoka indo cia Inputs ng'ombe. Cia ng'ombe. Coke tũmwĩtĩkĩrie angĩenda kũrĩha school fees na kandi ĩyo, na athiĩ arĩhe na itinio. O ile ciringi iria ngiri. Ĩni, na arĩhe school fees. Angĩenda SHIF yoka rĩ, tũkũmũhe rũtha option ya kũrĩha thibitarĩ, atinio SHIF mbeca cia thibitarĩ. Koguo By the way, thaa ici Kang'ata Care, na nĩ ũndũ wa transition ya kuma rĩu NHIF to ĩno SHIF rĩ, nĩ yaruta wĩra thaa ici? Ĩĩ, nĩ aruta wĩra. Ona ya transit no tũgũthiĩ na mbere nayo. No ndauga tondũ kwĩna ĩtigĩte ĩra transition. Ĩĩ. So now no thiĩ Maragwa sub county hospital na athondekwo Ĩĩ, nĩ na Kang'ata gũthondekwo. Care. Nĩ gũthondekwo. Tiga Kang'ata Care nĩ ĩrutaga wĩra private hospitals. Oh. Ĩkoragwo tu public hospital. Gwĩ public hospital, gwĩ private hospital thaa ici cianjĩtie kũng'otha kuoya kandi ĩgiĩ NHIF. Koguo nĩ ũrakora instances where private hospitals imwe cirarega kuoya Kang'ata Care tondũ cina thĩna na kĩ NHIF. Ĩndĩ ona magĩ complain NHIF ndĩramacokeria kĩ. Ĩ mbeca. Mbeca. Matanyaga bilioni. Koguo hau nĩ tũrakora tũthĩna, rĩmwe tũkaigua thimũ ta icio. Na- But na otherwise na- nĩ na- no ũmĩhũthĩre nja wa Murang'a County? Ĩni, ona gũkĩra andũ aingĩ me Kenyatta mahũthagĩra Kang'ata Care. Okay, reke tũke rĩrĩ one man nĩ njũĩ Njenga Nĩ kũrĩki, in fact, nĩ kuma tũrauma. Nĩ kuma tũrauma. One man, one vote, one shilling, hihi na ũhoro wĩgiĩ ũguo watũgwetera na ka wĩ mwĩte Limuru 3 Mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Friday. Rĩu rĩ, maũndũ macio, one nĩ supportaga one man one shilling, nĩ kũririkana ndarĩ chief whip, nĩ niĩ ndatindĩkaga mũswada ũcio, kana ũririkane. Ũtanandĩka marũa. Itanandĩka marũa, tondũ nĩ kĩhoto. Koguo ũndũ wothe ũngĩteithia andũ a Mount Kenya rĩ, niĩ no njokirie kĩ. Nĩ ũndũ ingĩcokia ngatho. As to whether nĩ ngathiĩ Limuru 3, ũndũ ũcio nĩ Have you been ngwĩciria. invited? Rĩu rĩ, mũndũ ũmwe aranjũria nĩ maritũ. Ndũ no gũgĩtwo kana ona ũkĩhũrĩrwo thimũ? Tondũ ai, kĩrĩa gĩkĩ ti kĩa wĩra ngĩra me. Imagine, no, ite ici ciothe tũheagwo rĩ, these positions mũndũ aheagwo, kũheo MCA, kũheo governor, kũheo MP. Niĩ ngĩira in my thinking, no mũhaka wĩikare thĩ wĩ mũtongoria wĩyũrie ĩ gĩtĩ gĩkĩ rĩ, the core wĩra ũrĩa core nĩkĩ. So kĩ imagine governor kahinda-inĩ gaka anjĩrĩrie rĩu kũhũthĩra meciria make na maũndũ ma Wenda kuga wewe na wĩra wa kũruta Mũtongoria. ũhetwo nĩ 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 andũ a kinya Murang'a. ndĩkie tondũ tũu tũrageria gũtindĩka Murang'a nĩ tũingĩ mũno, tondũ nĩ tũingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ ngwĩhoya ndĩnyihĩtie nyambe ng'ang'ane na tũthĩna tũu twĩ Murang'a tondũ nĩ njũĩ nĩ tũingĩ mũno na tũkwenda maximum concentration. Ĩno uga ũhoro. Uga ũhoro na ũkiuga ũhoro andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, kana inua mkulima kandi ĩno nĩ ũgũthiĩ ũgĩciragia ũtige kũiganania mũndũ wĩna ng'ombe 15 na mũndũ wĩna ng'ombe 2, mũndũ ũrakama kiro 100 rĩ kĩndũ kana ngirĩndi na mĩti na mĩtinga. Rĩu makarora atĩ othe maranengerwo 2,000 no kĩũria na nĩ rĩciria rĩega. Njuge twekire ithabu ritũ nĩ no mwaka wĩke data na mathabu tukiona mbeca icio tũramahe rĩ, on average out of arĩmi othe 100% arĩa marĩ thĩinĩ wa program ĩyo ya subsidy, 73% maraheagwo mbeca nina nini wa kĩu tũramahe thaa ici. Only gacunjĩ kanini mũno ga 25 27% karaheagwo mbeca nyingaingĩ wa kĩu tũramahe thaa ici. Rĩu tũkona nĩ atĩa wegega tuikare o ũguo ũgakoraga andũ arĩa makĩrĩ mbere nĩo maraheo nyingĩ ingĩ kana tũigananie andũ. Tũronire the best logic nĩkĩ kũiganania andũ nĩgetha tũgĩre aya 73% mararĩ kĩanda wa mbeca icio tũraheana. It is the best and the most rational thing. Remember, mũndũ ũrĩa ũrenda ũteithio makĩria ona nĩ ũcio wĩkĩ wĩ harĩa thĩ nĩgetha ambatĩre. Ona ũngĩona mbica icio wone ũrore the caliber ya andũ acio me hau, aingĩ nĩ atumia aya aniaru ya na rĩrĩa twamateithia onawe ũthiĩte na mbere wega nĩ wateithĩka tondũ wa kĩ ta rĩu kang'ata kĩa twaga gũteithia mũndũ ũcio we nĩwe ũgwĩtwo wĩke harambee. Mũtumia ũyũ twaga kũmũhe kandi ĩyo ĩrĩa ng'ombe yake yahiũka arĩũkaga kũrĩ we gũgwĩtia kĩndũ gĩa kũrĩa, no rĩu thaa ici twĩna gakandi kau ena mũtu, ena mũcere, ena maguta, so it's a win-win situation. Asante, asante, ngatho nyingĩ mũno mere kwa heri nĩ kuma tũrauma rĩu. Njuge thank you mũthenya wa ũmũthĩ, merchants andũ arĩa matũteithĩrĩria wĩra ũyũ wa Inua Mkulima, aggregators me kũrĩa Murang'a county headquarters na bengi ya cooperative na Amika tukirora system ĩno nĩ njũĩ gũkoretwo na complain ya thimũ. Hĩndĩ ĩyo twarekondaga thimũ rĩ, gwĩ kũndũ thimũ itabuatanaga wega, koguo ũgakora kwĩ mũrĩmi ũrathiĩ nduka-inĩ akerwo thimũ yake ndĩra receive kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ OTP ka message karĩa ya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgeria kũ rectify records icio mũthenya mũgima. Tũhope nĩ tũgũthondeka system no yaga nĩ tũrĩthiaga na mbere kũmathikĩrĩria kũ rectify thimũ iria hihi ciandĩkirwo ũru thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ĩyo. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, twacokia ngatho sana. Thank you mũno. Tuma na His Excellency Governor Mũthuri ti Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata na njenga ndona atĩrĩrĩ anga nĩ gũkũbatara gathomo wĩ governor mũno. Harĩ mũndũ ũrebanga 27 rĩ anga nĩ ũkwendwo ũrũngarũnge icũrĩ nĩ ũndũ hwainĩ thĩinĩ wa radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũgũkorwo na mũmbunge wa kũrĩa gwaku Mũthuri ti Honorable Edwin Mugo nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Mathioya. Tũkorwo ho wĩgiĩ budget na maũndũ matiganĩte twĩna Professor Ngũĩ Njoroge na Njũgũna wa Wairimũ. Kiugo kĩa Mwathani Aroma 12 9 nginya 10 wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga thũragai ũndũ ũrĩa mũũru naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe na mũndũ nĩ atige ũrĩa na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno ndarora mwena ũrĩa ũngĩ ndona he njambi ena kĩrinda kĩrĩa gĩa kĩrĩa kĩrĩa kĩa budget nĩ ta rĩrĩ wa kĩrĩa gũthiĩ gũthoma budget gĩtagwo kĩhuruto nake Harũni rĩu ũcio ona omĩte ta tothia iyo Ekĩrĩte tai hakuhĩ 80. Nĩo maroka magĩtũrehera uge waku kahinda gatarĩ kũnene. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.